Sayo no ciorero gacaika kanini gatiare koneki wari ucuru uria wetagwo keniuru chalo unajua hiyo ucuru inaitwa keniuru yera wa keniuru keniuru kana kiriondo ucari ucuru wa mutu wa white utari cukari na ukoragwo hiuhite taki ugikaigua mundu akiuga ati kindu thino etigirite ati etigirite ngui ucuru muhio ngana na cira ucuru wari ndukoragwo we muhio ucuru wekirwo cukari ni uhoragire na wekirwo karia ni uhoragira ucuru wa tene wari muhio na ungirora guoko gwakwa ni ngoragwo na kirema kuma haha nginya haha uguo ndahire ni ucuru no gaida tigaga andu ake koguo ndenda gukumiria we wi hari ari angikorwo ni murarire muthenya wa umuthi ndukamake rucio rwanyu umuthi mutikurarira ngai no nginya kuringa kiama tondu ngai ni wa ciama kindu kiria itangienda we ni ukire athamia kanua gakuire ngai ni ndi mwana waku angikorwo ni uhea nyoni cia riera-ini irio baba ona ni ndirikana. Thank you so much. Gokuno wakameme kayo kamo igere ndi tukwaberia riu ginya hinde cihanda thaa 4 cia rucini tabarira ya Jajo. Asanteni sana. Thank you so much. Na riu kiro kitandenda wewe kirenda wigire thiini wa soko muru maundu magirite kuwagira ni tondu haha ndarora hena TV ni ngwenda ucenjie TV yo yaku ya gikonyo ikoragwo ikionania ta ikoroire na riu kwina riua kora muthomi wa mohoro kana riu ni uranjirorera maniari urona ta ndiroirirwo guku studio gutiuraga ni TV yaku ina thina ukona ndeka mundu kanini ni thi mundu muraihu. I'm actually 6.2 ne TV yaku ina thina ndenda riu upgrade TV yaku riu tu neno ereto Android TV ino no ukoro ikimenyithania na kindu gigutwo Bluetooth YouTube na no hote kumenyithania na Wi-Fi na thinema ukerora tondu ina Netflix. Oho ndena thimu ino ni ciringi 20 itagwo Touch 8GB 128GB ROM ne ROM ni kuga random operating memory nateguo haya na RAM ni itagwo random access memory eno ni thimu chonjo haya oho ningi twina riko riria utagutinda ukihuthira kibiriti ria gas oho twina shopping voucher ya 15,000 no ririkane twina nduthi ya 150 na tondu ni thiguku ni turaingira mweri wa thiguku hena mburi ya 15,000 kindu kiria ugwika oya thimu yaku ndenda oya thimu yaku oro riu tondu no nyende maundu andu aria wonaga mena maundu manene ni kugeria ni ikinya moire ria witikio oya thimu yaku hura star 292 hash star 292 hash star 292 hash star 292 hash ushagure item ira ukwera and just imagine ukurego gatagatika 20 bob ginya ciringi 60 toya thimu yaku nyinyi dada ko hiyo horo koya horo cio we serious hora star 292 hash star 292 hash ushagura item yaku just imagine thimu ino ngeko thimu teno regi ukurego ciringi 20 kana ciringi 40 ndeto ya hana TV teno regi urego ciringi 19 ri riu kai ukiendaga atia hora star 292 hash. Thank you na weterere thimu yaku ndugaikare uhoretie tone gukuhurira thimu. All right, thank you so much. Riu ri mundu anyarike tarike ndore kaundu kau very interesting. All right, thank you. Jira na ni kuri mana ikarira ucuru andu aguikarira ucuru guo kwa iguru uyu ni mundu ugwitwo Shirwa Kubwa Seeds. Yani ugikenda kumenya andu acio I think they are millennials kwe millennials na X millennials na X nacio mari hau kavere gutiri mundu takoragwo na kirema gio ucuru ya kuhia. All right, riu ri tuthie mwena urio ungi na urenda kumenya microphone ici tondu ni iranganja kende ciakie ciothe menye maitu oya microphone yo hau uguo niguo menya hari uri ni urajigua ni ndakuhiriria kanwa-ini uhoro waku mwega fiu witagwo Alice Nyambura. Thank you renda riu uhoro ro hau Alice Nyambura kumaku kuma Naikuru na riu twina mwore wa ithe witu ungi reke menye arariria microphone iri ku wi mwega ndi mwega witagwo
Josephine deda tumenye urariria microphone iriko umite ku Githurai 45 Githurai 45 Githurai 45 all right drona tari iriko Githurai 45 kuheria microphone ijigue wajira umite Githurai 45 ndamanya koguo channel we are operating na kitu gwitwo microphone 3 and 4 metiguo all right koguo ndana tadarikana ukadirikania all right na ni gukoretwo kwena maundu maingi ni kurari na githurano na campaign irare ndito muno kuria kundu gugwitwo Mbere North ni kurari na kuria Kasipul na kundu kuingi no andu ne ma thoma lesson nene muno andu aria athathauri a mohoro macio moro wa Njigu ni guka niguo agituhe uhoro ucio no nie ngirora uguo he handu he mundu ndronire ugwitwo this comedian ngwitwo Njugush he clip dona ekirite aikarire ite ithano cia plastic gaikarirwo ithano nena jacket ya yeru agacoka hena kimandiko ke hau writing kimandikiririo ruthingo-ini. That guy is a genius. No ugethi hau na hakiri akiri ya gwiraga CIFB ndunginyitwo naki ndunginyitwo naki riu hau na ndari maundu maingi ekite ageka uguo na akarikia ati ithaikarire cigana ithano koguo mundu mwagaikarire ite cigana ni wamiona all right aya riu ri itotigene na icio na ni kurana maundu maingi muno no undu raigira kuga thikarire ria Gen Z andu muoe kura naguo hindi ya mugigakorwo mukiuga gutira tongorio wega mugakorwo na nyine muguikitie kura murugwitwo murugwitwo Raphael Munge of People Daily arajira say hi to Madam Top Tear Gas oniguo ramwita ati Madam Baby Top Tear Gas wake rumba from all right haya Baby Top riu ati Baby Top Tear Gas no wageithio ni mundu gwitwo Munge wa People Daily. He is a correspondent kuria Nakuru County. All right dera woya gethimo yaku na ihenya uhure star 292 hash ugihura star 292 hash no kuhewa mweke wa gucagurira any of the item onyende ucenjie muturire waku kana gathimo gaku kiruge gwitwo either gathimo TV na nigwenda kumenya mundu gwitwo kana uyu no arehariria niguo niguo tumenye kana ni auga kuira inde ciake aya agiru ni ritwa riake agiru ni kuma 15 46 21 agiru ni kuma Ferian why maretwa ni mokire this must be ono ginya ko ni Gen Z ritwa riu gure hana ri good morning weta kwatia Jenny o ne manyari ora kuhurira thimu na ritwa ndona ritwa rikitwo Ferian ni riao ni Ferian ni muthuri muthuri waku riu ri hena riko ria nyuri guku ni muramenya uguo riu ni muthuri waingirire thoko kana we ni weu ni ndagwetwo ura kwagiriire waiga ni niu na nigwega ni weu ni niu all right umite ku Nyeri Muranga kundu gwetagwo atia Gaturi Mugeka riu ri koguo winjira ugiuka all right riu ri warengirwo mbia cigana 48 shillings riu no menya thiku gukuruga na riko rieru all right congratulations wakameme ni uramenya niku waya wakinya Nairobi ri wega tuthi umwire kurehe gwa kameme niguo congratulations amen waikara wa Muranga kana waikara huko Nairobi Muranga all right aya karibu
ucio okite guku gwa Kameme kayo ka muingi tondu aingirire thoko agitinio ciringi ni 49 yes na riu ayirite riko riake riu ndirenda we wiki oguo uhure *292# ucagure item ire yaku kwenda *292# ni ndirenda thigo kwino uria we na indo njeru either ni gathimu TV riko kana nduthi kana shopping voucher kana mburi twina nginya mburi haya riu we ni ndagutigira uhoro ucio ndira tuthie imwe kwa imwe riu tuthie hena mutumia wi haha uyu umite Githurai anjira etagwo mundu wa Githurai ndira riu ukuhiririe microphone unjirie etagwo Josephine Josephine you Mutiso kuma Githurai 45 betugo Githurai 45 dana ikara kana haria muthigitini no ndacokire ngiona ni gwakirwo muno ndio gwisi ndio kware 96 97 twaikaraga turi mwana nini muno ndiari nderu ndakoretwo ndarikia gwiciria form 4 riu twaikaraga nie Wanyoro wa Kamote Wanyoro wa Karinga mundu gwetwo Mwangi mundu gwetwo Amos riu goya pastor twaikaraga rumu imwe hau turi mwana na mundu ria watuikaga nibio kurugira ari angi ni ria warega wakonda imana mbeca cia go contribute riu garugira andu ari angi na Ngai akiri oro mwega koguo Githurai ni kumaga maundu ma bata na ni kumaga andu abata koguo andu a Githurai 45 muyumiririo ro uguo takahuno ka ndengu ni tondu Ngai ni arameka muruta ku amutware riu ningi kundu kungi ningi riu ningi kuona mugie nginya na mafuroti manyu koguo ndukana conoke kuga ati umite Githurai 45 na andu ni mageragia gucambia Githurai 45 makoiga ati hwaini ati no wenderio ugiciya ni ture ya matumbi urenderio mbegu cia makorobea no gucambia Githurai ati ni uthiaga na mwana ena iratu ugikinya stage ndari na iratu we mukuite ni aruteirwo andu ni marigicambio uri karibu sana ukite gwetha ngukite gwetha mam uri mam wanyu ri etagwo atia etagwo Jeni Ndunge Jeni Ndunge na keda wachalo no kakethie na Gikamba siezi riu we wamenyire Gikuyu ai we waikarire uciarirwo ku Machakos riu mundu arutirwo ndafurithio Gikamba asa nilikuwa najua but for now usiongei ikapotea inakaa kama maneno imepotea ni riu no ni ndikio kugaithania nije kugaithania na Gikamba na nije ciugo ciganona ni thari he mundu ngwirika kuruta wira kiria riu hake ngeti-ini akiuga nakwa neta mutuko ngana na ni mumile riu kumirwo ndugecirie we uratuthikiriria ni kumirwo ni murango kumirwo ni kuleva ni ndaigwa ni uranyita riu ri ngwataga riu kwamba guthondeka mudio tondu kuma na maithori maingi muno studio no no riu at least riu Ngai ni ateithia riu Jane Ndunge kana Donge muranirwo nake mwaka uriku ndio mimi nilikuwa mdogo kitu kaa 5 years ilikuwa 1993 ndo mimi nilimuona mara ya mwisho all right wewe ni first born ama ni last born ama ni katikati hao wengine wenu mwako wapi wako tu Ushago mama yenu mara ya mwisho mlionana alikuwa naishi wapi alikuwa anakaa town so alikuwa anakuja Machakos town huku Nairobi Gisagi alikuwa naishi town alikuwa naishi huku Nairobi na nyinyi mlikuwa mnaishi wapi Ushago na lakini alikuwa anasafiri kuja kuona watoto alikuwa anafanya kazi gani kwa kazi sijui all right okay ile tu alikuwa anafanya kazi juu alikuwa anawalisha now baba yenu alikuwa nikisikia hakuwa ameoleka sasa ikakaa hivi tena mom ametoweka 1993 up to date ulikuwa na miaka ngapi 1993 baada ya miaka igana kitu kama 5 hivi 5 years na ginyo muthu ndure wona mamu wanyu hata sijui sura yake for now no uiguane kwari mamu wanyu undu ucio weri ugutwaraga atia ukirite oro uguo ati uretha ati doe yani
5 years kau ni kana kanini muno koguo we na njira nguhi you've never experienced wendo wa mami one on one undu ucio wana gutwara atia yani no iwa we loneliness okay wana wende gukorwo akuina mundu mongiaraniria mwe free nake no gukarema na ni uri na ciana ciaku matikoragia kana we kai shosho wa wakoragwo ku ni makoragia tiule ta icio juu amekuwa nikiwaambia wakiniuliza waambianga misa for now sina lakini kuna sister mamangu anawapenda so ndio lakini unajua sasa watoto wa siku hizi ni werevu sana kwa hivyo bashai kuuliza swali kama hiyo si ndio na ukijibu unasikia ile kale ka uchungu alright tuna mudogo wetu Josephine Motiso aretha mamu wao ndoe kora mamu wao wathire ndakora tukarutaga guku Nairobi na riu hĩndĩ 1993 hĩndĩ reke tuge mbica itiarĩ nyoneki mũno andũ matiahũragwo mbica mũno na nĩ twahũragwo na kamera ĩrĩa yakoragwo na mũkwa ĩgacoka igathiĩ kũrutithio oro taũni mũndũ ũcio ahũra mbica agacoka kũrehe na akorwo ndũrĩ mũtirĩ na hinya wa gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo album rĩu mbica icio nĩ ciathiga ikora ti ta rĩu atĩ thaa ici twĩna mbica thimũ-inĩ citũ koguo mũndũ gwĩtwo Josephine no akorwo atarĩ na mbica maundu macio bica njiraga andu rikariri ati bica yari luxury ni bica yari kindu kia goro muno tondu yake igua ati twari hagio bica yari hagio bica cigana ciari ciringi 20 kana anga yari ciringi 20 na hedio ciringi 20 hedio cio ni ciaguraga mutu na ikagura nyeni na ikagura tuguta na andu makaria koguo bica no ciage gukorwo cinyoneki now riu ri ndiye kara tokurutio haha tuli mutumia wetagwo Josephine Motis Jane Donge alipotea mnamo 1993 up to date alikuwa naishi huku Nairobi alipotelea Nairobi Mathare North alright mimi nataka nikupatie nafasi uita mama yenu ni ndo ria joe gucia ni ukoretwo kirorera program ino gitiguo Josephine na wanona Ngai agiteithia agekira mugambo tocio kwaria kawikira mururumo ugathii kuraihu kuria we utangihota guthii na mutumia tocio akoneka maybe handu athiri akihika kana kundu athiri agiciara nginya ciana ingi no tutiroria oria hana niwe turenda gitiguo at least oke wona mamuani ni joe bica no muririkane uria hanaga sura wanakwanga wanafanana wote koguo ndongeriguo siwezi shindwa alright nataka tu uongee na yeye kwa njia ya imani Ngai ekire mugambo ucio mururumo ukinyira mamu wanyu kuri ari mwire wi guku na ni wanenehire na no wende tukumuona na nduri na thina na maisha maria acagurire no fatani ati muonane ta mwire kwa majina anaitwa Josephine Motiso mimi natafuta mama yangu aliyepotea 1993 up to now. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa anamjua ama yeye mwenyewe anasikia hii sauti. Akumbuke ako na watoto 4 aliachanga huko Machakos na ndio maana nimekuja kumtafuta kwa hivyo mahali huko tu ukisikia hii sauti tunakuhitaji. Na mwambie hata hakuna kesi. Hakuna shida, si tunataka tu tukuone. Mwambie ushakuwa mkubwa. Nishakuwa mkubwa, niko na watoto wangu so kwa karibu. Yeah. Mimi naomba tu Mungu ambaye huwa naona mali sisi hatuweziona aweze kumuona. Deta wewe kwa kuna igoro kuoleo right hand. Mirabe wewe Ngai. Niwe wewe kuria mami ari. Niwe wewe kuria mami ari. Ithe tutiwe. Hari ari. Mubuthore. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩheo kĩrĩa ingĩenda gĩa thigũkũ. Ĩno. Nĩ kuona mami. Nĩ kuona maitũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. In Jesus name. Amen. Rĩu tũtiakĩhoya Ngai. Nĩguo. Pastor tiga wona ũrĩa Ngai egwĩka. Amen. Na nĩ ndakũhoera thayũ. Naona moko macio maku Josephine. Yes. Ngai amarathime biũ rutaga wĩra ũrĩkũ? Kwacoha. Nĩguo atĩa nĩ atĩa wĩkaga? Kũhũra nguo. Ndakuhoera Ngai thĩinĩ wa mĩhũrĩre yaku ya nguo. Ngai arathime moko mau ucemanie na kĩũndũ gĩgũikie mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩtiguo rĩu thirikari ona ĩgĩtũtwara atĩa?
inafanya mambo ikuwe ngumu. No gite gutire Ngai. Kuri Ngai. All right, thank you. Karibu. Haya. Leo ri coco. Leo mucenjanie gite na Josephine. All right. Ucio eto Josephine na Josephine rĩu nĩ tware mũrĩkĩria twĩna cũcũ nake haha na nĩ njũĩ he andũ ake megũgĩũka ithe tiguo cũcũ wĩtagwo atĩa Alice Nyambura chalo microphone harĩ ndũngĩ mĩndunga Alice Nyambura kuma kũ Naikuru Naikuru mwena ũrĩkũ ikaraga town no ũrĩte mwanake wako egwĩtwo atĩa Michael Thũmbĩ wa tene Michael Thũmbĩ wa tene aya we ona tũthikĩrĩrie rĩu ndĩrera we wĩke ũguo rĩu indo ciĩ gũkũ na nĩ nyingĩ twĩna thimũ ĩno njugire wa upgrade thigũ kwĩna upgrade twĩna thimũ 20,000 twĩna TV haha smart TV ngũrire TV yo uranyona nĩ harĩ wona nginya TV mũndũ agonyokanĩte ũguo ti niĩ ndigonyokanĩte cũcũ no ngagonyokanĩte nĩ TV yaku ĩna thĩna ndĩrenda upgrade TV yaku ndĩrenda ũhũre star 292 hash ũra star 292 hash cagũra item imwe ta rĩu rĩ ingĩhũra star ndĩrenda woe thimũ yaku star 292 hash just imagine ũrengwo gatagatĩ ona no ũrengwo nginya ciringi 20 nginya kana 25 no itingĩkĩra 59 ndĩrona indo ciroka ndahũra ũguo iroka smart TV aya mbũri ya ngiri 15 kwĩna kibikibi ya 150 kwĩna thimũ ya ngiri 20 shopping voucher ya ciringi ngiri 20 ona riko rĩrĩ okuo rĩu ũkwenda gũcagũra kĩ niĩ no njagũre kĩndũ gĩgwĩtwo reke nyambe njagũre kĩndũ gĩgwĩtwo gathimũ kana njagũre nduthi number 3 haya rĩu reke nyone bas toya thimũ yaku wĩkiugo ndakwĩra no upgrade hũra star 292 hash cagũra kĩrĩa ũkwenda na in fact we nĩwe ũgũcagũra njoke ngũhũrĩre thimũ tũcemanie ha mũthenya wa Saturday. All right haya rĩu cũcũ mũndũ gwĩtwo Thũmbĩ orire rĩ 2014 egũciarwo nĩ rĩ aciarirwo 1978 akĩũra 2014 Thũmbĩ nĩ wakaigana gwaku nĩ wa gatano okay rĩu Thũmbĩ rĩ ahorĩire kũ Nairobi kana Naikuru ekaga atĩa Thũmbĩ tondũ mwana mũndũ wa 78 rĩ ũcio arĩ o mũndũ mũthuri arutaga wĩra wa carpenter na rĩu rĩ nĩ arĩ na family acio me haha nja arĩ na mũtumia na chalo ĩkoguo njoera mũtumia wa Thũmbĩ ithe tiguo na kana gake ithe tiguo acio me hau andũ family ya cũcũ ngwĩciria kairĩtu getagwo Faith etagwo Ivan mũtumia ũcio mwana etagwo Ivan mũtumia etagwo atĩa Mũkami anjĩtĩra Mũkami na harĩ kĩrĩa mũiru wake ũgĩtwari. All right rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Thũmbĩ agĩkĩũra mwaka ũcio wa 2014 orire nĩkĩ gwathire na mbere rĩu niĩ ndiamenyire ndĩ mũndũ aragia ũrĩa ũĩ mũtumia wake anjĩrire ahũrĩirwo thimũ akiuma agĩthiĩ ndagĩcokire ahũrĩirwo nũ tondũ arutaga wĩra wa carpenter onake mũtumia wake ndamenyire tondũ nĩ ũrĩa ũngĩhũrĩrwo thimũ woe kwarĩ ũtukũ kana mũthenya all right gĩkĩrwo agĩgĩthiĩ na ndarĩ agĩcoka okay tũrari ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Michael Thũmbĩ wa tene ũrĩa worire 2014 arĩ mũndũ seremara kana fundi wa mbaũ na rĩu akĩhũrĩrwo thimũ agĩtwo na ndagĩcokire gũgĩcoka ĩyo nĩ ndũmĩrĩri mamu wao araheana reke ndĩmwĩre rũrĩ ya mwene nyine haha nĩ njũĩ mũraire mũgĩũka kana mũraire gũkũ nĩ tũraheirwo ũraro nĩ mũtumia ũcio wa mwanake ũcio marumanĩrĩire ikaraga gũkũ Kikuyu na ndeto ĩyo ndũngĩhurũka nginya rĩrĩa ũkona mũrũguo ũngĩrora thutha harĩa rĩ nĩ ũrona tarĩ ũcio nĩ ũcio all right mũndũ gwĩtwo Michael Thũmbĩ wa tene mamu wanyue haha tũtiĩ no wagwĩtire no ũrĩa wagwĩtire rĩu ihinda rĩu nĩ ikinyu mĩaka 11
reu coka na mucii na gutiramakania kuria wathire mamu wanyu haha mundu gwitwo Michael Thombe wa tene. All right, Michael Thombe wa tene, ndenda gukunengera kanya gaka mamu wita mwana waku na Pastor Mureithi wa the Ark Church Umoja 3 ajira hekairetu ga Michelle Njeri ajira we congratulate Michelle Njeri Kiarie graduate mweri graduate mweri thano JKUAT second class honor ni mwana wa Keng'ara na wa Marigiti na yes Keng'ara wa Marigiti, congratulations Michelle Njeri Kiarie leo ucio na graduation. Thank you mzaizi ni gukuhurira thimu thaa ithatu twambe twarie ciugo igire ithatu mzizi wa waru. All right. Okay. It's okay. Mundu gwetwa aya ni andu aku? All right. Ni mutumia wake acio ni mwana wake. Mutumia wa Michael. We mwega? Uhoro waku? Microphone eo riu ri muthuri ati orie 2014 ati gwathire atia aimire ahorirwo thimo rucini rwa tene akiuma agithie okay na nginya muthi udari onekana okay pole sana riu kairetu gaka gaku kare no korwa miaka igana hindi yo kare grade 2 getagwo Ivy Nyambura. Ivy we mwega oya microphone habari ya bebe poa microphone yuko nayo sasa daddy akitoweka ulikuwa grade 2 na sasa uko nilimaliza form 4 kai na mzae mutire mwamona kuma ideo lakini si unaweza kumbuka sura yake na huo na miss sasa nataka ukiwa tu hapo mimi najua wewe unaobanga sasa ndio hoya ngai leo ndio ndawekio guoi uikarete roho ule hiyo sauti umuongeleshe ama uongeleshe mtu yote ambaye anajua mahali dadi huko umwambie tu awaachilie dadi akuje huko ndio hiyo microphone unajua hiyo sauti ukiongea naye Mungu ataipea nguvu ifike mahali inafaa ndio yani nataka kuambia babangu penye ako Michael Thombe arudi home juu tumemiss sana tunaweza taka tu arudi kwa maisha yetu na mtu yeyote anajua penye yako ama anaweza kuwa amemuona ama anamjua amwambie watoto wake wako na wanamhitaji na familia yake inamhitaji pia. All right. Aya nwake igwira horocio Thombe aya ena mundu ugwitwo Mrs Thombe tariria muthuri waku oya microphone yuma na kaire tugaku Michael okuria ungikorwo ari turagubatara ni tukwendete no twende ucoke. All right. My mom riu ndenda warerie kahi gaku ni gakaigana gatano karirie na witikio Thombe ningikuhoya tu ucoke mucii ni to tutiamenyire kiria giatumire ume mucii koguo Ngai angiguteithia tucokerere no tukene o uria ungiuka utarie no tukwamukire ni to ni tukwendete na andu othe ni makuragiriria ni tondu ni wa makagira indo wega na ri ni ndigagwo ni gucokia kiuria to riria manjuria kai mwana kiathire ku ni ndigagwo uria ingimacokeria right. Ni ngikuhoya tu urudi nyumbani. Thank you. Leo ndenda uguoko kwaku kwore oya on behalf of the family ndenda we Ngai niwe waheire mwana wita Thombe niwe waheire mwana wita kirathimo leo tutie kuria thire no kuria riri kuria ariri niwe ni uwi Ngai baba turehere baba tucokerie gikoro gikeheo gya thiguku thini wa ritwa ria Jesu Jesu. Amen. Amen. Bas sasa
Mimi naomba Mungu awape hiyo zawadi ya Christmas. Thobe acoke muci. Amen. Ndire ndari mucoke mwena uri ungi. Ithu wira ni twawambiriria. Na tutiragia oro na nduru. He mbeca mwetitio. Cia transport tianga mwikire ngari ya maniare magutanga ya nungari. Ni ngurumagirira muno ni njiguaga uria na nyendaga gutangatha andu matikakono. No niwetikia ni uhoro wa ma. All right, thank you so much. Muhoyagire kameme. Ngithete guo na riu mwacoka mwena uria ungi muthie mungeiranirie na kairitu getagwo Ivy getagwo Ivy we Ivy we ri ni uroire kibande riure ni twina thina wa kibande to tutire na kibande kia maiko okay na riu ni arendaga kuoya kibande arerwo ni cibu kiria ndangioya kibande ataenda kibande kia nyina gia ithe na riu ari na giake na tutioi kuria tungiruta kia maiko reke riu ni handu gwitagwo atia gwitagwo atia rari ino ya haha okay sifu rari itagwo atia mutiaririkana anyway tiko muthitaka turamuthitaka ni arata kwothe sifu rari utaithie muiritu witagwo Ivy oe gibande tondu baba ni akiurire na ndagikara uguo ta mburi mburi ni ciita na gibande githeti guo akorwo na gibande acoke oe kura na 2027 ugathura na vi together aya nenda tume riu Nagakigeithia muthoni wa kiru ni kiria muthoni wa kiru bando wageithia ni zuzu ya thank you so much ugeithĩrio wa ndaro tondu ndimwendete ndania igwe ndamugeithĩrio guku ni ageithagĩria indo. All right, thank you so much wa ndaro na no wakigeithio ndirenda tano joero umwe ukatuthita nake ndirenda nguririkanie ati ngwirire ati na nĩ ngwenda gucokera kiugo gĩkĩ nĩguo wambe umenye ũrĩa ukuga umenye ũrĩa gwĩbanga ati mũcere wa mathiko ukoragwo na cama muno wĩ kwene no hĩndĩ ĩrĩa ũgoka kwanyu ona ndũmenyaga nĩ atĩa ndaci ya mũndũ ũtarĩ na meciria mega kana hũthĩre kiugo kĩu okay ũnjĩtĩkĩrie hũthĩre kiugo kĩu tondũ nĩguo andũ makiuga andũ moigaga mũgũrũki no metagwo andũ mena watho wa meciria ĩkoragwo very entertaining nginya hĩndĩ ĩrĩa agakorwo nĩ mũndũ wanyu koguo no nyende hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria uririkane whatever you are doing right now nĩ mbeũ ũrahanda nĩ mbeũ ũrahanda gĩarĩ guo ndĩronire andũ magĩtroll kana ka late sister mũndũ gwĩtwo Betty Bayo na Ngai mũhurũkie andũ na nginya kana kau ona gatigĩte ona kĩbande no kona mũndũ mũgima biũ ka post kĩndũ mũgatindĩkana na mwana ta ũcio no rĩrĩa ndĩracokire kũrora tondũ rĩo mũrĩithia wa ngũkũ nĩ ndĩronire harĩ mũrimũ wĩtagwo kana kĩũndũ kĩho gĩtagwo cannibalism ngũkũ kũrĩa iria ingĩ ĩngĩona ĩna gathakame kanini ĩmĩteng'eragia ĩkamĩnina ĩrĩa ndĩrahũrĩire ndagĩtarĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ wa ngũkũ wĩtagwo JJ aranjĩra ngũkũ ciĩkaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa ciĩna stress na hĩndĩ ĩrĩa na nĩguo kũnina ũndũ ũcio yendaga gũkame vitamin rĩu ĩkanina rĩu stress ikagwa thĩ onokorwo wĩna stress cihana atĩa rĩ tiga gutaruranga mundu uri ungi please tiga gutaruranga mundu uri tondu uri ureka tha ici ni mbe urahanda riu wi mwega uhoro waku karibu sana nawe ona thikiriria ndenda nyambe woe thimu yaku na ihenya ndenda uigire thiini wa soko muru tondu riu ithaa ria thaa emwe nĩ gũthira rĩrathira nĩguo tũingĩre ithaa rĩu rĩngĩ na nĩ ngwenda we ũtaranĩrio ndĩra hũre *292# ũcagũre kĩndũ gĩgwĩtwo either thimũ TV kwĩna mbũri ya ngiri 15 kwĩna riko kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ TV nduthi shopping voucher na icio ciothe na wahota kũrengwo gatagatĩ ga 20 bob nginya 59 bob oro rĩu ndenda ũcenjie TV yaku thimũ yaku ngwĩrire thimũ no ikorwo ndũrĩ na bata wayo no ũnengere ciana ciĩkage homework nayo
eno no postage indo ciaku cia biashara ukahora to indo twaku ugaikia eno no ukorwo ugikuwa document ciaku hindi uretio gibande hindi urenda gwetio maundu macio mothe haha ura star 292 hash ugio kwenda k my sister wewe witagwo atia Njĩtagwo Regina Waiwa. Regina Waiwa. Waiwa kuma ku Kuma Thika Delmonte. Okay. Waiwa nĩ rĩtwa rĩaku? Waiwa nĩ rĩtwa rĩakwa. Nĩguo rĩtwa rĩa kuma ku? Kuma Mwea. Mwea. Nĩ Waiwa nĩ rĩtwa rĩa Gĩkamba. All right. Aya, nĩguo mũndũ gwĩtwo Chalo Waiwa. Waiwa nĩ all right, thank you so much. Rĩu rĩ Waiwa. Rĩu rĩ woka gwetha u? Ndoka gwetha mwana wakwa. Etagwo atĩa? Etagwo Nathan Mutua. Nathan Mutua. First born wakwa. Oi, orire. Orire mweri wa kerĩ. Mwaka ũyũ. Tariki 10. Egũciarwo? Aciarirwo 19. Aciarirwo 28. Ngiri na inyanya. Ngiri na inyanya. No wewe tuoite ni ngiri na inyanya. Ndohitetie mwana yitu. But we understand. Ne joy maundu no maigi marathie kiongo. Ni mwana wakwa ri first born. Ni uri twana tungi mwana yitu. Ndina twana tungi twiri. Riu uyu uri ku? Ndamutigire nyumba tondu nyuma mbere yao ngithie wira. Ngimutiga makihariria mathie cukuru. Ari form K? Form 3. Form 3. Na athia ni day school kana? Day school. Na kaya wathiaga atia? Kiria wiki iyo riu niguo ke guthie ri. Ndakoretwo ngitaitwo cukuru ngerwa sijui anga ena icera ritari riega. Riu ndamwariria akanjira mwarimu ucio anga matiraiguana. Riu akinjira we kiria ngienda arenda gucenjio cukuru. Okay. Ngimwira eterere ndimwethere cukuru riu ndikiwe kana ni kuri oinire ta itari na shughuli cia kumucenjia cukuru. Riu ĩtĩ okathie riu niguo riu ndambirie kwĩyũria kana kayoire itua ona ta kuria ndirarega kumucenjia cukuru. Bicara ya harabu ni bica yake? Iyo ni bica yake. Iyo ni bica yake. All right, mundu ucio gwitwo Nathan Mutua uria worire mwaka uyu mweri wa igana? Mweri wa kerĩ. Mweri wa kerĩ nginya umuthi uyu ndarionekana. Hihi to kono wonete mwanake uyu ndenda gukunengera kanya nyina wa Nathan waririe mwana waku mwira coke mucii. Mutua ingihoya na saomba Mutua mali huko, kama unanisikiza na kuomba tu tafadhali rudi nyumbani nipate amani. Mwambie unampenda. Nakupenda, mimi ndio mamako, siwezi kuchukia. Hata kama naweza kuwa niliongea kitu kakasirika ama ukasikia vibaya, naomba unisamehe na urudi nyumbani. Hata wengine wanakuhitaji sana, wanashinda kusema wanataka brother yao. Ukirudi utanipatia amani. Tamwera nduri na thayo ma? Sina amani hata kidogo, hata kukula ni shida. Naomba tu mahali huko urudi nyumbani ndio niweze kupata amani. All right. Na mundu gwitwo Nathan Mutua, please coka mucii. Hata kama kuna shida ilitokea, kubadilisha shule si ngumu sana. All right, mundu gwitwo Sam Mwaniki arajira riu muthuri ogwitwo Sam Karanja na mutumia wake Jane mena uhiki muthenya wa umuthi kuria PCA Membly na reception egokorwo BTL. Congratulations to Big Sam Karanja and Jane leo makeka uhiki wao kuria PCA Membly na reception egokorwo hara BTL. Reu mundu gwitwo Sam Mwaniki thie undugamirire. All right, thank you so much. Na mundu gwitwo Isaac wa Jeffea ne ndakuona, asanti sana tondu wa ngeithi ciaku. Reu ri nyina Nathan. Reu ri ndenda wegwo kwa uria right hand. Ira we Ngai. We niwe waheire mwana uyu. We niwe waheire mwana uyu. Nathan Mutua. Nathan Mutua. Ndie kuria thire. Ndie kuria thire. No we ni uwi. No we ni uwi. Na wahete atuike gikeno. Na wahete atuike gikeno. No riu. No riu. Nikigiriko. Nikigiriko. Ndahoya Mwathani gita kiheo gia thiguku. Ndahoya Mwathani gita kiheo gia thiguku. Undehere mwana uyu. Undehere mwana. Thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Yute da umei.
uthie mwena uri ungi na ni njui nie ni ngugwita hindi ingi maundu me mega all right ndenda ume nake niguo riu mwari wa ithe witu acoke mwena uri ungi o mwi hamwe Mtuma nake ni mami. mam oya microphone warie nayo Ino. Uvo waku Kwega bio. Wewe waragia Gikuyu? Ndi Afgasti Mwikamba mu Gikuyu. No ni Gakamba kanini. Uvo waku? Niko sio bio. Waigwara? Nesa. Kabisa. Waigwara ni njoi. Riu ri ni ndakigua uhoro wigie kana gacucu gaku. Ka riu ndenda atiriri ukere goke mucii gacoke na mucii. Tikere goke na mucii. Ni thamwire mundu gwitwo mwite Nathani Mutua. Nathani Mutua ndi cucu waku ndakwira ucoke na mucii. Ndaguthaitha goke na mucii. All right. Mundu gwitwo Nathan Mutua. Please. Ndagwita mahali upo. Rudi nyumbani. Najua umetesekea huko kwa maana mahali hakuna mama. Si kuzuri lakini sasa hakuna kesi, rudi nyumbani. Kama ni mambo ya shule hautaki we kuja tujadiliane. Ni damwira on your behalf. Thank you kayamutai amurathime na mwike wega ni twahoya na ni njui mwana ni aguka mwikara kathika ku Del Monte kura kwa mananathi kwa mananathi thini kana handu heta Del Monte mananathi ni ku thini muruta wira ku Nani ndutaku. Ona yo rutaga ku. All right. Thank you. Na Ngai amurathime mwana ni agucoka. Amen. All right. Eno ni tabarira ya njanjo na tuthiete oro wega na riu ni ndigago kai no thi ithiaga atia. Mundu utari na mwana ukaigua no kurira ararira Ngai he mwana. Na akiora ningi waheo ningi gugathuka ore mo gukariga atiriri. Kai mundu kai guthiaga atia. Anyway, mundu gwitwo George Kagimana nyina wa Wangari aranjira mesawa na ni kwega riu Naikuru ni kurite na reke ndimwire riu ni mundu wothe hari ari ni wega ete Ngai amwire Ngai tuhe mbura ni tondu kuringana na economy hari ari ri gucoke gutwike ati mbura ndikura andu no marianire no Ngai akiri mwega na ni ndiramenyithie na mundu ugwitwo Munge wa People Daily reke ndimithome message yo yake aranjira atiriri Munge of People Daily aranjira atiriri 400 million plus government machinery is equals to 15,000 votes. Better people must be very expensive. Nikora cenjanirio mbeca nyingi muno koguo andu a mbere mena mbeca itahana na kura icio ni irakigurirwo goro muno agacoka agakinjira ati candidate wake ni agira akihotanire candidate wa opposition gwisia Munge wa opposition akaiga korwo candidate ule urarehirwo na kiama kiretwo Chakazi ni mundu gwitwo Munge wa People Daily atigitinoka akajira kiu nikyo kirathukirio horo na andu ni mekwendo memenyerere niguo mundu gwitwo Munge wa People Daily aranjira riu people should be wise tondu aranjira 2500 korwo icio ni irarehirwo mwena uyu ungi talking of a different story. Anyway, icio ni cia mundu uyu gwitwo muthathauri wa maundu ma kiuteti ugwitwo Munge wa People Daily. Uyu niwe correspondent witu wa People Daily. Anyway, Tom wa Rwathia, good morning. Kuhana atia? Ndakuona. Aya na ugeithĩrie andu othe akuria kodigo gwitwo kuria Murang'a County. Riu ri mam we mwega? Ni mwega muno. Ohoro waku? Mwega muno. No we ometie? Muno. Karibu itagwo? Itagwo Margaret wa Njira wa Karuru. Ndenda uhorere hau oro uguo kuma ku? Njatha-ini Zimmerman. Ndenda uhorere oro uguo tondu na macini itu ni yakita wa itune turuge itha niguo tucokererie. All right, ndenda nguririkanie we kirukiro gwika ingira thiini wa soko murwa hura star 292 hash chagura item iria we ukwenda maundu maku moke makiri chonjo ndagika imwe hacege he buffer
Mwago wa Kameme Kayuka Muigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sajamuka kuigagara homoka otafarira ne yongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men Vinashara Ginyatha Inya sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gavemba Tha Inya Ginyatha Inyanya kuigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita Tha Inyanya Ginya Vinashara Homoka na Man Simon na Kata Vinashara Ginya Tha Inya Utuku Kameme Kayuka Muigi Those Yamuago nearly 4 times stronger. Idiria ngaragu etunia kuri Oya wito twahariyo Gugitwika gutire na irio cia kwigana ciana situikerera Ndi mwana uria mukuru ngiyurwo Thank you so much. Mudo gwitwo Shege tucoke na kairitu ke gwitwo Faith kara the up and down gakigeria uria maundu ma guka Faith muthe onjirire kuria kundu gwitwo hetagwo atia Gacocco Shege tucokerie mutambo Gacocco baba etagwo Mr John Johnny all right niwe mwitaga Johnny kana niwe etaga niwe etagwo haria Gacocco aruta wira uriku ni mubiacara Johnny we kuria Gacocco no agaithine kairitu gaku ge guku na kerutanirie muno kuingatana na thina ate yuma mutuini all right tuthie na mbere na rugano rwa mutumia we haha egwitwo Margaret Wanjira Karoro ajira aimete kuria Zimmerman ndetiguo Njathaini Zimmerman Wanjira Karoro Ikihumo kwanyu niku Wito kwa baba ciareirwo ku Ndiareirwo ku tuciareirwo Nairobi Zimmerman na ni uyi Gomogo muno nikuo gwitu riu mucii ni kuria kweragwo ne mwarimu James Bogu ate kundu mburire yaga Savasi riu nego ate nacio nguko irutage andongi makanua ne itura ria magegania no gwiciria ugaga Ngomongo eno ya Kariubangi ni kuri ingi ni kuri ya Kariubangi gwiciria koguo iyo yanyu ngoko itirutaga andongi makanua ne ya Kariubangi riu woka gwetha ndoka gwetha acucu kuria baba itu umite na ujiri ate baba anyu etagwo atia baba witu etagwo Karuru wa Ng'ang'a waigua goimite ku ko kwari Murang'a riu ri njuria kiuria ri magigiuka magikiona na mamu wanyu maikaraga Ng'ang'a riu umite Murang'a ithe wa baba magigiuka hindi ya emergency magiuka ku Njathaini samba yetagwo gwa Kiboko magigiikara magitanahirwo na ciana wa mbere etagwo Ng'ang'a akuire mwanake munini wa keri etagwo Mburu riu baba wanyu ciana ciake cia mamu wao okay riu koguo turetha kuria baba wanyu imite mwena wa mami ni urade ati turetha family ya mami wa baba mami wa baba mami wa baba wanyu niwe cucu wanyu kuria oimite no maikaraga guku nikuo maikaraga tene guku samba iyo yetagwo gwa Kiboko no moimite Murang'a Murang'a maimite riu tutiĩ ni Murang'a uriku tondu gukacokire akigura mugunda Gatundu endia Murang'a agithii Gatundu akigura Gatundu riu koguo uretha family iyo all right turetha family ya Waitherero ya Waitherero family ya Waitherero kuria mundu gwitwo
ng'ang'a githĩ tiguo ng'ang'a niwe wamuhikitie Waitherero ahikĩtio nĩ ng'ang'a wa Kamau nĩ ng'ang'a wa Kamau Nyamoimĩte Mũrang'a acio nĩo tũretha alright we muthikiriria haria ndenda we wibange oro ri ndenda akorwo kwenda gucenjia ngũria gathimo kau wohete na mugucuki no ucenjie goke wega gathimo kau uguo kaingĩraga nginya please call me ciandu maikirite iyo iroka thaa ici ni kunoga kanogete kana vitamin gatari ndenda gukunengera thimu ino haya kana TV teno eko yaku ni rege konyo ire yonanagia andu maniari agonyokete twina kindu gigwitwo riko nduthi na shopping voucher na nginya kwina mburi umuthi hura star to ya thimu hura star 292 hash ucagure kiria we ukwenda alright oro star 292 hash riu ri mam ndenda waririe family yo umere we niwe mwari wao ni ndi mwari wa Karuru na ni nie ndatuitwo tu kuu mwena wa Susu tamarerio mere we guku ni njitagwo wa njira wa Karuru na cucu etagwo Waitherero wa Kamau na ni ndiracaria family yo tondu ni ndirenda kumamenya eni tondu ni ogwati andu acio mangikiuma ciana icio ciuka ninge hikanina cianyu no wacora guthii atia no guthii uru ndo kona ni uru koguo family yo ya toiga ni family yao ya Waitherero kuma kuria Murang'a Waitherero ahikitio ni ng'ang'a wa Kamau na ni ari na ciana ithatu ciana umwe wa mbere etagwo Kamau akuire mwanake na ni hari ungi wetagwo Mburu na agatuo ritwa ringi Cangai na riu nake baba itu etagwo Ndung'u alright agituo Karuru riria riarumire nginya muthenya wa umuthi Karuru ritiari ritwa riake riari Ndung'u ni kurura ari mururu ngwiciria tondu mamu wa akuiria muciara ngwiciria ni undu wa kurirwo hatari muciari agikirura muno ni undu wa kwiyuria kwiyumia na riu Waitherero ucio ri ni ari na muru wa nyina wetagwo wa Ngoru ngwiciria ni mwake wira andu a Murang'a na ni ngwenda munjaririe munjire report iyo kana ni muramenyita kana ni muramenya andu acio riu na ni njui family yo ya acio metagwo Ngoru Waitherero na marutaga camba itagwo gwa Kiboko nikuo mari na muthuri wake ng'ang'a alright iria itagwo Makiu Estate muthenya wa umuthi ikoragwo oku iriganitie na kia Mumbi okay thank you riu wira ni twawajia niguo tutirehagio ro na ndururu riu uthie mwena uria ungi uthie ukairanirie kuria Jathaini Ngai akurathime niguo na Jathaini wathie wacemania na Bishop Githiri umugeithie ndimuonaga turi o hakuhi nake mugeithie muno githitiguo niguo thank you so much thank you aya riu ndenda ucoke na hau uguo ino ni tabarira ya Njanjo na tuthiite ro wega na twakinyirirwo ni wire ucio ngi next twakinyirirwo ni hinda ria guthie break no gukwira na ni ndirona andu no mathi na mbere na kunyandikira message na Jari wa Gathuri ni ndakuona urajira we kuria ndei ya mundu gwitwo Ann Mwari wa Kariuki urajira we sawa na nduri na uru uri okuria South Bend kana ne wathamire haya tatuire na South Bend no gukuma kirori kiria gitagwo Bedford haya shuri zitacokanire ciothe Githiji muthuri we ho ndugwite mwanake we ho woimete njera kuria King'ong'o thutha wa gwikia appeal cira wake akihotana eritwo ena defilement no yari ya gukigirirwo na Ngai akimuteithia oka guku riri okirire okite gwetho ni sister okite gwetha sister yake na sister yake na kio kakimutha tugicoka tukimenya ningi enjera Ngai akimuteithia mwanake akiuma riu ni aracokete muthenya wa iyo guthii kuria King'ong'o gutwara indo ta tissue mathavuni ki kuria aria atigire ku aria kwanja akuru thank you na mwanake uyu ni tukoretwo riu gatuthika ugake tondu na Mrs Chloe Ngai akurathime muno ni tondu ni wanyitire party ino ahairwo tubesa agithia gitwara handu agithia gikomba agatuthi riu arutite wira muno
na no tumuheaga wira ni ndimu connected na andu maigana ona riu ni undu wa delivery na tondu tuigana ona. Thank you. Riu mam we mwega? Ndi mwega. Uhoro waku? Wakwa ni mwega. We witagwo u? Wajita Pastor Jane. No mami ajitire Jane Wangui. Jane Wangui. Kuma ku? Jariru Nyahururu. No jikaraga Nairobi Choka. All right. Choka? Okay. Riu ri woka gwetha u? Ndoka gwetha baba witu. Matiganite na mami. Agitutigana Nyahururu. Agithamira Naikuru. Akihura transfer. Agithie na mutumia ungi. No mami mari eri mbere yo. Ate baba wanyu arutaga wira uriku? Baba ito andikitwo aruta kwa Ministry of Labour Nyahururu. Athie Naikuru akiingira ministry-ini ya NSSF. Aiso riu agitigana na mamu wanyu agithie kihikio ungi? Athie 1982 ri. Ithu twakorire tukiuma cukuru na my brother ndari kuo. Ni agithamire athie na tondu au etiri transfer ya na ihenya. No ni akirina kamfango ga gugithie na muhiki ungi. Riu onire muhiki ungi agithie no maundu ma guku no muturire na tukianjia kuthie kumucerera ni atumagira mbeca tugathie kumuona twahinga cukuru. Koguo ni atumaga riu mugathie kumucerera nginya mukuru wanyu? Aca o ithuĩ na my brother mami eragwo atuingirie ngari tugaithie na my brother ningi twa spend holiday tugacoka. Riu muoranĩirwo ha? Tuoranirwo ndakinya miaka 19 ri. Tondu class 8 ndeka ri. Ni magucanirie mami ni arenda thomere Nyahururu nake arenda thomere Naikuru nake mami arauga ni nguherithio. Riu ugithie uri wagwire mwena uriku? Riu ndiathire na mbere na githomo ni ngutigira oro hau. Tondu muthenya aragwita kuria aguthomithie? Arenda ati thomere kuya na ni cukuru ya day. Nake mami ni ararega ngoro moko-ini ma mutumia uyu Gacungwa. Ku Gacungwa kabe tene twetagwo Gacungwa. Right now gutire kindu ta kiu. Kuri ki? Riu etagwo riu side chick. Side chick. Side chick no gacoka riu ningi gathie graduate. Agituika riu ni number 2. No riu ni kwari bibi number 1. Mami mari eri. Hari na muluya wari kuria gicagi riu. Na mami wajira etagwo Christopher Wawire Simiu. Wawire? Ucio ni gwetagwo Simiu ni baba wao. Haya, uyu wahikirie ari mundu ri? Ari mugithi. Wa muico? Wa mugithi. Mugithi? Wari wana hau hetagwo Mairo Mugwanja. Mairo Mugwanja? All right, riu ndenda wike uguo tera baba wanyu riu wi guku kumwaria Githweri. Naitwa Jane Wangui Simiu na ninakutafuta wewe baba. Uliitwa Christopher Wawire Simiu. Ninakutafuta, niko hapa kwa Kameme na ningependa tuonane na wewe, ingalao useme tu, unene tu baraka katika maisha yangu na nikujulishe yale yaliyotupata, kwa sababu ndugu yangu na dadangu walishaaga wote. Sasa niko peke yangu, ni mimi tu na mamangu, lakini ni mimi ninakuhitaji sana. Thank you. Ukipata hiyo habari Bwana Simiu, Christopher Wawire Simiu, wasiliana nasi. Newe bisha yake newe? All right, thank you. Riu mutungatirire rero coka mwena uria na ugathii ukangeithaniria kanitha rucio. Witao kanitha uriku? Christian Outreach Ministries Worldwide. Ukangeithaniria rucio no mere no ndiri uka hindi imwe. Ni ngakena ndakuona. Thank you. Ngai akurathime. God bless you. Arathime Kameme. Amen. Turogaitha twambe tucokererie twina hinya mweru 1 minute. Tariki 2 December 2025, Comrades Dream Team magakorwo magikungwira miaka 10 ya wagiriru no hotani thiini wa insurance, real estate, investment, healthcare services na home-based caregiving. Nyitanana na Gathuke Mondo na Chef Gathemba live on location Quickmart Grounds Thedagua kurigania na Comrades Office. Comrades, empowering our shareholders through financial strength and well-being.
Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School. Mushiali, niwego menye ati curriculum ya CBE is anchored on a theoretical framework ta socio-constructivism theory ya Vygotsky iria emphasizaga ati learning is a social process where learners build understanding through collaboration and interaction with others. To achieve such a collaboration and interaction, Goko Lizzie Wanyoike Preparatory School, our class size is 25 learners. We also ensure our teachers transition from being information providers to facilitators of learning. Our school transport eoparetaga ruti ta Ruiro, Matangi, Mugodha, Dekeona Okrats, Eastern Bypass, Juja, ohamwe na Juja Farm, Goigwa, Thika Town, na area irigiceirie Thika Town, Thigiri Estate, na Thika, Gleens, na Matora mange maigi. January admissions neirathie na mbere. Tucerere Lizzie Wanyoike Preparatory School thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Ne pilau kana ni wa gutherukio kana ni mushere fry Jamii Pishori rice uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori rice ni uhuritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 450 ukahonokia ciringi 451 kumenya maya na mangi maigi megie Jamii Pishori rice no rio ngihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Go TV, value every day. Go TV, value every day. Kenere Nazizi Christmas, Kenere Cheno Playground. No Kenere EPR, Kenere Christmas. Kenere Christmas, no Kenya Shana na Kiddies. Mabra-inĩ maya ma Christmas hihinya *423# kuri-connect na guikara uri connected na Go TV na no ciringi 599 peke yake. Tumefungulia value hii Krisi. Go TV, love it. Kabuni ya Green Life nikureheire Optimizer, dawa ya guguteithĩrĩria kuongerera magetha kuri urimi waku. No marĩ na dawa ta Trinity Gold 452 WP ya kuhurana na heho kana mbaa, na rĩo rĩrĩa urenda kuhurana na ome, thrips, tugunyo na tũtambi. Hũthĩra Billionaire 500 WP kumenya maingĩ ũrĩa ũngĩgacĩrithia urimi waku makĩria. Nyitanĩra na Mansaimo na Kata o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka. Gakwa ringi nike woraga ningi katare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo ngoro wa ngari ndaruta kombia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uria utari waiguika Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwitanga na gathimo kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako, kila kitu kwa bei yako. Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College. Jaria nawe muciari, muturire wa mwana waku wambagia arikia form 4. Tugetekere mwana waku atuike influenced negatively ni undu wa guikara idle mucii. Idle mind is devil's playground. Hau noho ekwambiriria mitugo miuru ona rari mwana mwega. Itikira athome short practical courses hindi no etereire maumirira ma kigeranio. Nacio ni ta radio production, nail technology, barista, pastry and baking, video production. Tosherere Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Naikuru, Kayole. Horadhibo 0707 490 390. Thank you so much. Turacokereria thiini wa mutambo wa Kameme FM na Kameme TV. Yes, all right.
na he mbica hau ndĩrona ndatumirwo ni andu a kuma kuria Rubis ya Makongeni na thegi ni tondu wa kureka mutumia ucio ikare hau uguo. Please take care of her, andu aria me hau na mutumia ucio mbica yake ni ndekira thiini wa Facebook ya Manyari Original. Ndenda uingire hau Facebook ya Manyari Original, aikorwo he mamu wanyu mutarona kuri ari, agikorwo he tata wanyu muiguite orite kana your sister, please no nyende mujaririe huyu reke ndimithome huyu mama kethome ule ndandikirwo. Huyu mama tulimpata hapa nyuma ya Rubis Petrol Station Makongeni, nje ya Mazuri Side Estate. Amelana hapo tangu usiku wa saa 6 na nimutumia rona ni mutumia taikarite uru. Simu yake imevunjika na haina namba zozote zinaonekana. Anaonekana kama akona changamoto ya kukumbuka, yani dalaririkana maundu ni arerigana, yani okay, na kitu gitagwo dementia. Tafadhali kama unamfahamu au unaweza kutoa msaada wowote. Alright, reure tathie thiini wa Facebook ya Manyari Original wone he mbica ndatuma hau uguo ya mutumia, na niekirwo thiini wa Kameme TV, na andu aitu ni ngwenda tucangie mbica ino tondu hihi uyu ni mamu wa mundu urite, uyu ni cucu wa mundu, uyu ni tata wa mundu, uyu ni mwari wa mundu uyu. Please mutumia mutikareke riu onere uru huari na no kurwara kirwarite o meciria gitaranio. Please I'm making a passionate appeal kuri andu othe tucangie mbica ino, na ninjui mutumia ni ekuoneka haria Thika Rubis Petrol Station na thegio. Aya na riu ni ndarikia na hau uguo, na ndenda riu nyambe nguririkanie ati thiini wa soko Murwa kwina thimu ino ndirakuonia, ino ni ya 20 ni thimu mwaki. Ino tuna TV ona ya ciringi 20, ino ni kindu gitagwo Android TV. Shageru ni twarikia na twina riko, twina kindu gigwitwo shopping voucher ya 15,000, kwina borime ya 15,000 na nduthi. Riu ndenda wiki uguo, hura star 292 hash right now, star 292 hash. Tamaka ndenda wambe woe thimu yaku tone twacokereria. Oya thimu yaku, maundu maya ndenda we ucenjie thigu kuria na thimu njeru kana TV njeru, riko rieru, nduthi njeru. Twina bori, hura star toya thimu, hura star 292 hash ucoke waheo indo icio cia hau ukureherwo. Cagura wekiria ukwenda. Are we together? Ucagure wekiria ukwenda. Bori ino ya 15,000 no uge unegerwo cie of course cigakorwo cie kashi, koguo na urarengwo gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 59. Bori iyo no unegerwo cie kashi. Tahura star 292 hash ucagure. Ni weka uguo, tuthie mwena uri ungi. Murega ndiramuigua. Murega nkwega, uhoro wanyu? Mwega. Riu ri tukiri na muiritu witagwo Tabitha Wambui wa Njeri. Tabitha Wambui wa Njeri. Kuma ku? Kuma Njoro, Nakuru County. Wambui nditiguo? Wambui Njeri nditiguo? Kuma kuri gugwitwo Njoro. Mamu mwega the? Microphone yaku ikuraihu? Kanoi-ini biũ. Nĩ ndona nĩ haha nĩ hĩngĩcanire, nĩ ndakunyita wega. Rĩu rĩ, we umĩte kũ? Nĩ nyumĩte Nakuru County, Kĩanjoya. Kĩanjoya. Mũirĩtu ũyũ mwĩ nake? Mũirĩtu ũyũ nĩ mũirĩtu wa mwanake wakwa. Kũhika? Akahikio nĩ mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ. All right. Aya, mũrũgwĩtwo Chalo, no ndehere mũndũ ũmwe wa soko Murwa. Nĩguo tũnyitithanie. Aya, rĩu rĩ, maitũ, we wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Margaret Nyokabi wa Mwangi, na njikaraga Kĩanjoya. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, akwĩrire arenda gwetha ũ? Mũirĩtu ũyũ akoretwo akĩnjĩra arenda gwetha aciari ake. Arenda gwetha aciari ake.
na mundu gwitwo Tabitha Yes. rugano rwa Tabitha ne koretwo akinjira na retha gwetha aciari ake thutha wa ku realize ati mundu uria kuria ana korwo ku tio aciari ake ari afiu na karugano wake araiga ati mamu wao ari cukuru akimuciara ugikionekana ati ndehota kurera mwana ucio uria makiugire magicoka magikwendia magikemwendia niguo rugano rwaku ruhana Uguo niguo. All right nehe riu ri no wakwirire ati niguo gwathire Ni murata wa mami niwe anjirire. Agikwira atia? Akinjira ati mami uria wanjiarire ari mwiritu wa cukuru haria mami wake onire ndangihota kumuthomithia na amurerere mwana koguo magibanga uria mekwendia mwana na hau niho ndendeirio. Ukiendio riu wina kiria wina idea wendethio tabia cigana? Kamarua karia ndonete kaugaga ndendetio 10,000. 10,000 kwari mwaka uriku? 1997. Yeah. Wow. All right. Ndukamake tondu ukinyira guku maundu no nginya moke wega. Riu ri mamu wanyu ri niwoi ritwa ni werirwo ritwa? Gutiri undu njui wake tondu ona ndoria mami mureri anjiraga ati onake ndoi. No riu ni admitire ni gukugura kugurire? We akiuga ugaga ni kundogota ndogotire. No horo wa mani ati ni gukugura kugurire? Murata wake kamarua ndonire kaugire ni kugurwo ndagurirwo. No hatiri ritwa ria mundu riandikitwo hau? Hatiari. All right. Twiga 1997 ndetiko? 90 na moiretu we haha chalo no weka uguo? No iga okay. Aya riu ri chalo gwenda wiki uguo tondu ndiamenya kuria Stacy arorete. Oya gaka ai joera kariboti gaka. All right. No kamuiria chalo abete gubanga he kaundu ndona aina meira hara he kaundu arabanga he macini arabanga haria ndenda we gubanga oro riu ndenda kuneana indo cia kindu gigwitwo soko murwa ndenda nyita ndenda hore star 292 hash star 292 hash ogora star 292 hash kwena thimo kwena TV kwena riko kwena duthi shopping voucher ginya kwena mburi me wahora icio ri ukorwo ukiona ki ukiona indo iria we ukwenda kugura no kurego gatakati ga ciringi 20 ginya ciringi 59 ndenda utwe thimo twi hamwe ithuothe hura star 292 hash no wahora uguo haya wareherwo ki ni ndareherwo riri toya smart TV kwena bori kwena kifikifi kwena thimo na kwena shopping voucher na kwena riko haya riu cagura kirio kwenda kira pin bas riu ri uguo niguo mundu aingiraga thoko riu ndenda we wiki uguo riu tubangane hora star 292 hash tondu we ni njui niwe ukaira indo ciaku haha muthenya wa Saturday riu twina muiritu wi haha chalo ndakũnengera gathimu kau. All right riu we haya thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 29 November 2025 twĩna mũirĩtu wĩ haha kana tũmwĩte mũirĩtu no nĩ mũtumia okĩte haha gwetha mamu wao. Rũgano rwake araheana koiga atĩ kwĩ 1997 aciarirwo nĩ nyina na nyina ũyũ arĩ o mũrutwo. Riu nyina wa nyina niwe shosho wao makiona ati matihota kurera mwana na mwana makiona wega mendie mwana na mamwedirie 10,000 tondu hena karua ka evidence gakona ni 10,000 no riu kuratuika ati maikaraga handu buroti-ini aya na mundu gwitwo Tabitha ni agutwira na riu Tabitha aretha mamu wao we wendirie mwana ciringi 10,000 1997 we mwina mamu wanyu mukiendia mwana waku niwe turetha no gutire cira mwana warenda kumenya mamu wao. Tabitha wa boy we mwega mwega ndenda waririe your mom umwire we guku kwa njanjo ithetiguo umwire tamuririkanie we wendetio ku kana uria gwathire tamwire
Ikomaritwa ni Tabitha Wambui wa Njeri. Niĩ nĩ niĩ ũrĩa ndendirio 10,000 atĩ nĩguo mami athome, na thaa ici njũkĩte gũkũ kwa njanjo ngĩmũcaria, no nyende tuonane ona niĩ nyone ũrĩa wanjiarire. Alright, atĩ wanjĩra maikaraga Ũcio anjĩrire maikaraga Naikuru, lakini ndoĩ nĩ ha. No nĩ broti nĩ cia gũkombora. Nĩ gũkombora makomborete. Koguo ũrenda rĩu mũngĩonana thaa ici no mũkorwo na cira kana kĩ? Ndingĩkorwo na cira ona no ngene mũno ingĩmwĩra. Mwĩre please eyumĩrie. Harĩa hothe ũrĩ niĩ no nyende gũcemania nawe, at least ona nyone mami wakwa nũ. Nĩ ndĩrirĩirie mũno gũcemania nawe na nĩkĩo ndĩ haha ngĩgwetha. Thank you. Rĩu rĩ, Margaret. Yes. Rĩu rĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũka kũrehe mũirĩtu ũyũ na Ngai akũrathime. Amen. Rĩu nĩ wĩra ũrĩa ngũkũhe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhete oro ũguo, no gũkũririkania nĩ njũĩ nĩguo. Rĩu rĩ, thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mwana ũyũ. Ndĩmũnyitĩrĩire mũno. Ta mami wao. Na nĩ wĩkire wega. Ngai akũrathime. Na gwĩke wega. Rĩu ithi wĩra nĩ twawambĩrĩria na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũringa kĩama. Tũkuona. Kairĩtu, oya guoko gwaku kũrĩo. Mwĩra we Ngai. We Ngai. Niwe ũĩ kĩhumo gĩakwa. We niwe ũĩ kĩhumo gĩakwa. We niwe ũĩ ũrĩa wanjiarire. We niwe ũĩ ũrĩa njiarire. Na rĩu gĩta kĩheo gĩa thigũkũ baba. Na rĩu gĩta kĩheo gĩa thigũkũ baba. Reke nyone mami ũrĩa wanjiarire. Reke nyone mami ũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Thank you. Mũndũ gwĩtwo kairĩtu gaitũ gegwĩtwo Faith. Ũyũ nĩ wa Sokomurwa. Alright, rĩu ũcoke ũndehere mũgeni ũcio ũngĩ. Asante sana. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ naya ũndehere ũcio ũngĩ. Yes. Ngai amũrathime na mwĩyũmĩrĩrie. Nĩ wona Ngai ũcio twera andakĩhana mũndũ. Alright, thank you so much. We ũratũthikĩrĩria. Ona niĩ ndakena nĩ kũmuona live. Asante sana. Niĩ nĩ njũĩ Ngai no agũteithia mũirĩtu ũcio wendirio 10,000. How does it feel? Ũkĩmenya kana atĩ we value yaku we wonirwo wendio 10,000. Ngai arothiĩ na mbere na kũhe mũirĩtu ũcio ũmĩrĩru na hinya, na we mũtumia wendirie mwana we tũtiragũtuĩra warĩ kana kanini, warĩ thukuru ũgĩciara mwana. Waciara mwana rĩ, mamu wanyu agĩkwĩra twendie mwana nĩguo ũthome, nĩ mwamwendirie 10,000 na mwaikaraga broti-inĩ cia Naikuru harĩa tũtoĩ nĩ ha. Niwe tũretha. Alright, thank you so much. Haya, we nawe ndĩrenda ũrĩu tondũ thigũkũ nĩ ĩrakinyire. Niĩ ndĩrenda rĩu mambura maya ma thigũkũ tũhũthĩre rĩu kumanagia na rĩu ũguo tũratuire itua atĩ tũkũhũthĩra mũcere wa Jamii Pishori Rice. Ũkoretwo pakĩtwo gĩthemba gĩkĩ na nĩ mũcere mwega. Ũyũ ũkoragwo wĩ mũtheru ona ndũnindaga gũthura. Ũyũ no gũthiĩ wĩkĩrĩte maĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũregete, gũkaranga pilau. Na ũyũ ũkoragwo waruga ũkarekania kamwe. Koguo ndĩrenda we wĩingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa gĩgwĩtwo supermarket yothe wĩgũrĩre mũcere wa Jamii Pishori Rice na wĩna offer. Ũyũ nĩ mũcere niĩ hũthĩrĩte na ngaigua nĩ mũcere mwega. Ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori supermarket yothe wĩtie Jamii Pishori Rice. Ehana ũũ nĩ mũcere tũhũthĩrĩte. Alright, na nĩgũkorwo ngĩũria kĩũria kĩhũthũ mũno ũcokorwo ũgĩcokia thĩinĩ wa namba ĩyo ĩ hau ya WhatsApp. Kĩũria kĩhũthũ mũno kĩrĩa ngwenda gũkũria tondũ nĩ ndĩrenda gũtuga mũndũ na paki ĩno ya 5 kgs, na ĩno ndũgatinda ũgĩũka gũkũ ũkũiyĩra thĩinĩ wa Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ na inyuĩ. Aya, kĩũria kĩhũthũ mũno. Jamii Pishori Rice is farmed, milled and packed by who? Aya, mũcere wa Jamii Pishori Rice ũrĩmagwo gũthĩo na gwĩkĩrwo bagiti-inĩ no. Aya, nĩ andũ a kuma na nja kana nĩ andũ a gũkũ? Ndĩrenda ũcokie kĩũria kĩu thĩinĩ wa WhatsApp number ĩyo ĩ hau. Ndĩrenda ũcokie tondũ nĩ ndĩrenda gũkamatithia bagiti ĩno ya kiro 5. Are we together? Alright, tũthiĩte oro wega. Na waingĩra oho the supermarket yothe nĩ ũkuona ũthiĩ wĩtie mũcere wa Jamii Pishori Rice. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Frisia ĩrona wĩ chonjo. Aya, rĩu no tũratindĩkana nao. Na rĩu Frisia wĩ mwega? Ũhoro waku noga kwĩna ũru? Alright, karibu sana. Rĩu rĩ nĩ tũtigĩtie andũ maigana atĩa?
All right, thank you. Riu riboti no wanengera riu nego mekinyia. Netugo. No riu atiko da tugeithio. My sister. Na ari haria Kiambugia Grofet, family yake. Na my cousin, Ruse, haria Jevet Electronics. Na Kim. Ari Nyamakima. Ai, icio nä ngå megwetoro wega. Okay, ucio nä Frecia na Chonjo. Coco wä mwega? Coco? Jambo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Julia Wanjikũ. Na nyumĩte itũra rĩtagwo Thubukia. Na njũkĩte nĩ ũndũ wa kũribota mwanake wakwa ũrĩte. Etagwo Julius Njenga. Na ndaheirwo 1992 mweri wa Dithemba. Na mwanake wakwa nĩ orire kĩrĩa wa 2000 Uyu mwinake no. Uyu mwinake no. We mwega? Ndĩ mwega. Wĩna microphone hau? Na Ngai kũraihu mũno nĩkĩo ndirakũigua. Ndakũigua. Nĩ ndaiga wega. Wĩtagwo we? Njĩtagwo Nigerian Mogore Gacothi. Mwĩna ũ? Mwĩna coco mwĩnake? Njũkire na my mom. Ũyũ? Ora Nigerian. Waigara Nigerian kana? Nigerian. Yeah. Rĩtwa rĩrĩ warutire kũ? Ate Nigerian? Mogore Gacothi. Mogore? Gacothi. Gacothi THI. Gacothi. Okay. Okay. Rĩu rĩ? Mamu wanyu rĩ akwĩrire mũke kwa njanjo? No mũretha? Tũretha my brother. Egwĩtwo ũ? Julius Njenga Gacothi. Orire rĩ? Orire from 2011. 2011? Yeah. Nake rĩu nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarirwo 1992. All right, thank you. Rĩu rĩ? Orĩire kũ? Rita rĩa mwisho kwaonekire Nairobi. But kuna mama alituambia alikuwa amemuona Nakuru, but ithuĩ tũtirĩ twamwona from that time kutoka 2011 nginya ũmũthĩ ũyũ. Okay. Aya. Kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie kĩa mũcere na tũingĩre thĩinĩ wa na ndugwenda gũcokia kĩũria kĩa mũcere wa Jamii Pishori Rice. Na mũthenya wa mũcere wa Jamii Pishori Rice nĩ wa ũyũ. Eheretiwe rĩu mũhorere oroguo. Mũcere wa Jamii Pishori Rice nĩ wa ũyũ na bagiti yayo nĩ weyo thaka mũno. Na ngwĩrire mũcere nĩ kĩndũ gĩtheru, nĩ ũrĩa ũrekanagia kamwe na ũyũ ndũconfusagwo na ngima atĩ mũndũ ũkarigwo nĩ ngima tũrareka nĩ mũcere. Ũyũ ũkoragwo ũrekanĩtie kamwe no ndũgũtinda ũgĩthura, ũkoragwo wĩ mũthure mũcere mũtheru na bei yayo thaici ĩna offer. Ũngĩingĩra Naivas yothe nĩ ũkuona mũcere wa Jamii Pishori Rice. Na he kĩũria ngwendaga kũũria, mũcere ũyũ rĩ kũhandwo na gũkũrio, gũkonyorwo na gũpakwo, maũndũ macio mahanĩkagĩra kũ? Nĩ gũkũ kana nĩ nja ya Kenya? Alright, ũgũcokia kĩũria kĩu thĩinĩ wa namba ĩyo hau ya WhatsApp rĩu ũkorwo rĩu tondũ nĩndĩra gũkũnengera bagiti ĩmwe na ndũgũtinda ũgĩũka gũkũ. Wacokia kĩũria kĩu watuĩka nĩwe mũhotani wa kĩũria kĩu, ngũgũtũma thĩinĩ wa supermarket yake gũgĩtwo Naivas ũthiĩ woe mũcere ũyũ. Are we together? No rĩu mũcere ũyũ rĩ andũ a mũico nĩo ndĩrĩnengera, nĩ ageni akwa a mũico nĩo ndĩrĩnengera mũcere ũyũ. Alright, thank you so much mũndũ gwĩtwo Alex Jamii Pishori Rice nĩ ũndũ wa kũrũgama na njanjo na warũgamire na njanjo kuma day 1. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Thank you. Rĩu rĩ ũndũ ũcio ũngĩ he mwanake ũhe ũroigaga ũndũ ũngĩ, no anyita mũndũ oigaga ũndũ ũngĩ etagwo Chege nĩ wa gwitũ Gatondo North and he's doing a good job. Akire kĩũndũ akeirithĩtie andũ, he never gave up, akĩrumwo nĩ andũ. Right now ndĩrona agĩthondekerwo mĩcemanio ya financial whatever management na ũhoro wĩgiĩ marũni na kĩkĩ, na nĩ agwetaga Kamau wa Inoga mũno
Shege ugeithike we haria uri and you're doing a good job. Ni ukuririkana tugicemania nawe hara twacemania nawe he ciugo ndakwirire na ndona ciugo icio ni irahanika Ngai akurathime. All right. Riu ri we ndrenda undu ungi ndrenda we ucenjie thimu yaku akone karia kohetwo na branda ni ho thimu ho tagingira nginya YouTube kana TV ho ironania mani aria mugonyoku na akiuragirwo na nie ndiroirirwo twi studio riko ria gutinda ugiakia na ifiriti uhoro wigie nduthi itaramenya ko ria hana shopping voucher iho ya 15 ona boli me ya 15,000 eyo ukunegerwo cie cash hora star 29 toya thimu yaku hora star 292 hash nona star 292 hash toya thimu yaku tuhure star 292 hash shagura kirio kwenda bas ndiroka ewe shosho mundu gwitwa Nigerian Here I am here mamika na thina wa kuigua kwi hindi matuma maka makona thina so ni ikarite rutha ingi bindago tuna shout okay riu ndikwenda kumushautira ningi muno kana kurorekanwa maito kahi gau gaka gaku ri ni gakaigana ni mwana waku wakaigana ni wa gatano kwanake ni wa gatano kwanake no kuri othe ri ni wa mugwanja ni wa mugwanja tondu Ngai andathimite na twana 11 akiri timu ya mubira ni hega ni Ngai akurathime ni ugeretie na riu ri muthuri eho asa muthuri ni ahurukire ri wa 2021 mweri wa 8 leo kogo ne kuga ni 2021 niguo Nigerian mweri wa 8 na athuri ni ngwenda kumakania matoke matigo gucoka guthie magatigatumia ne oruo ni magaikara ndetiguo na muthuri wothe hau urathikiriria uri kumanagia na thaa ici ndugacoka kwamberia kuga ate kwiragwo ciugo ati ungigakua atiririo ati ni wega utwirage ati indo ciaku hari ari ku ni guthethwo ndukoige kuria iri ona no maregage guthie na ihenya na mukarega guthie tondu kaundu gaka gakwiragwo atiriri hitwa ni wega wandike will we ni guthetho ati ungithie mbere kari yo wandikitwo ni yo gathie mbere iyo ni kasumba na nitukwenda tumirege riu nduga miario to ya here gutiri mundu tangithie mbere kana itiguo riu athuri makirire makikirwo kiundu kiu ati niyo magakua mbere as a man thinketh so he is or so is he uguo weciragia ati niyo gathie mbere niyo guthie ni ndi guthie tiguru ndirathi na athuri methene twa makani tondu mutumia we haha wiki nona murio ni orire ru mangiukire na muthuri wake kana tiguo niguo nditiguo maito niguo riu ndenda waririe Njenga Julius Njenga umwite umwira we gugukwa njanjo ni ndiranirira wega umwira we gugukwa njanjo acoke amwaririe niguo na tondu ni agithire ri mwire riu ni araigua hari ari Njenga naigua Njenga kahiga ku Julius Njenga umwire oke ndananyita all right maito ndiroiga atiriri we hau uikarite ri waririe Njenga Julius Njenga umwire ni uramwita acoke mucii Julius Njenga wa Jackson Gacuthi ndirakwariria ngikwira ucoke mucii we hari ori na angikorwo ni ndakuhitiirie ne njugite ni sorry mbere ya Ngai na mbere ya andu aya undekere oro uguo no coke mucii ndire na uru ona ciana cia nyukwa ni irakubatara amen all right mundu gwitwo Nigerian teta Njenga wanyu Julius Njenga my brother o hariori ithe ni tukumisaga muno na rira tugucemania tutigwa family ya complete tondu ntuigua ona twacege tuti hariori so ni turagubatara ungicoka ngoro citu no cigwe cina gikeno na tugie na thayo all right thank you Julius Njenga Gacuthi okay riu ni rirahingica riu ri we coka na mucii Njenga we ni wetwetereire na riu tondu Ngai ni wa ciamari tarora haria thutha
ndamuona nä nä å cio ta mwä re å ka må ciä njenga å ka nä tå rakå batara thank you mam onokorwo nä baba anyu akå hä tä irie må rekere onokorwo nä niä ngå hä tä irie ndekera tondå ndirä na å ru na coka må ci alright thank you rä u rä må coke wega na kå rä a mwanjä ra mumire thubukia må coke må thiä må geithanie nä tå konana hä ndä ä yo ngä ngä gwä tä ra njenga githä tiguo å raire kå å raire kå niä ndaire gå kå gwä tagwo rå irå kwa må irä tu wakwa wä ikaraga hau handå hetagwo kimbo å cio nä wakaigana gwaku å cio nä må irä tu arä ri wa kerä harä a irä tu ona nona nä wagä kire wega nä gå ciara twana tå ingä aya rä u ndä renda å coke na kuu na ngai akå rathime å ngeithanä rie nä ndä gwä tä ra kana gaku thank you aya rä u rä Nigerian må thiä wega na må kanyitä rä ra må kå rå rä u nä twaruta wä ra mwega må thomaga kanitha å rä kå atä å thomaga ä rä kå ya gendi alright nake athiaga JC mukageithania kuria guothe mundu athomaga thank you alright riu ihinda riri ndirenda twina muthuri ugwitwo muthuri we mwega muno ngai riu nyaniriire na riu no nginya ingianirira tondu riu ucio nake ni thina wa matu witagwo u witagwo Ivan Ng'ang'ũgĩ Ivan ni ngukuhuriire acahũrĩirwo nĩ mas okay rĩu rĩ ũhoro waku ndiĩ na ũru kwanyu nĩ kũ nĩ mwega ndĩ wa haha Kabete Ivani Ng'ang'ũgĩ namba yaku ĩrigĩtie na kĩ 568 yes correct nĩ weyo rĩu rĩ thimũ nĩ wahũrĩirwo mũthenya wa Saturday Sunday rĩu tũkiuga tuge atĩa woyere report yugejere report wayiraga report iriku ira report ya TV ndukerekanie kunengere riu ri kwa shamanyari my good friend watinirio bia cigana natinirio 61 ndedo rugame riu 61 kana 59 it was 61 yes all right okay gaithie riu we korone ukigeithire manyari we mo Kabete Kabete kwa rurimi we kuria Paulo rurimi da watia gathega kwa Paulo na mundu ungi muthuri wetagwo wetagwo John Walker Mutembei yes no amumenya yes baba wa Njeri o haria mahia-ini yes muthuri wetagwo John Walker nake akigeithike na mutumia wake na Njeri othe riu ndĩrenda gũkũnengera TV yaku ni riu ũgĩthiĩ nayo na ĩno TV nĩ ĩrĩa ĩtagwo Android TV ĩno ĩhana tarĩ smartphone tondũ ĩno no ũmenyithanie na Bluetooth no ũmenyithanie na YouTube ukona kido na wifi na Netflix thinema ino ndirio na tiria kiria kinene ino kwaja ni gagucuria ne hutu that's good no ne ebisatheru muno ndakena muno urari neri na gukuona ni koragwo Trinton the Sony Trinton yes aya riu ri congratulations riu tona ciringi ciaku 61 ungigura ki ona ni no igure mugathi ya mandathi na shikira na chai riu ina TV wa tumetora gathega kwaja ndakena muno kuona live kuona live wa mimi sa muno kuona thank you so much ndakena muno haya rathimo muno yes aya ore oturugame hau ora ni njikare riu uthie wega ni tukuonana okay thank you riu chano ndenda gukunengena na ningi he report ingi ningi indo ndina nyingi muno riu hende wegete ndokayira nduthi ndo bado ndiranoga nduthi na ngutindikana na kana ki kana thimu all right uthie wega thank you all right aya ndenda wewe ku mucii ndenda uhure star 292 hash one gwendo nayo gokata muthuri ucio wakuria kundu gwitwo gathiga aya tinirio ciringi 61 itikikira hau ni gatagati ga 20 na 61 na 59 agiru no gukorwo ye hau na wendenda hure star 292 hash
ndenda we ukorwo ukiingira thiini wa thoko cagura kiria ukwenda ta makane gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 59 na icio no igwa no ireire cai na mandathi riu ri no ukorwo ugicenjia muturire waku right now. All right, ndenda woe thimu yaku oro riu we haria uri ni ngwenda o upgrade uikare na thimu teno njega ya ngiri 20 shopping voucher ya 15,000 bori tu nayo ya 15,000 iyo kaheo kashi haya kana ukeneo ebori kwena riko kwena kitu gwetwo nduthi star 292 hash wahora star 290 data wethi mwako star 292 hash ri ukoheo kitu gwetwo smartphone bori ya 15,000 biki ya girigana 50 thimo ya 20,000 shopping voucher ya 20,000 na hena riko haya shopping voucher kwa jero rita muno ne ya ciringi ngiri 20 oheo ngiri 20 oguo nga na ne kurengwo rĩngĩ ciringi 20 kana 49 kana 59 oguo rĩkũrũka ndenda we wĩkare ndĩra hore star 292 hash star 292 hash. All right oguo nĩ twarĩkia ũhoro ũcio. All right tuthiĩte rĩu cagũra kĩrĩa ũkwenda we ũrengwo. All right rĩu he mũtumia ngũpostĩte thĩinĩ wa Facebook Manyare original fan page kũrĩa Makongeni fetoro-inĩ ĩtagwo fetoro ĩtagwo Rubies. Please I caution mamu wanyu guthukai hau na inyuĩ andũ a Makongeni harĩa hakuhĩ na Rubies, please mũtumia ũcio mũrangĩre yoro ũguo ndakone ũru nĩ tũkwenda mũtumia ũcio oke aiyĩrwo nĩ family yake cege kũngĩhoteka tondũ gwĩtagwo kameme kayũ ka mũingĩ na njokageria management ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe freedom ya gweka uria turona kwagiriire tugiteithia Wanjiku because like this one hatiri muno ndoria kiuria njokeria management CEO atongoreitwo othe amwangi wa gatoto ni tondu wa gutuhe wiathi wa guteithia Wanjiku tarau bici otanekirwo thiini wa TV. Thank you. Mutumia ucio thiini wa fetoro etagwo Rubies haria handu hetagwo Thika Makongeni yaye gukorwo ni mamu wanyu kana ni shosho wanyu kana ni tata wanyu uyu ni Mukenya stranded na gwecia ni gathina ka meciria tondu ndararirikana ona maundu maingi. Please nena thimo yake na negugi cicio mutumia uyu please ndigienda tondu ni kuri thiini wa Kenya no kuri ariaga na ni kuri andu oru mutumia to uyu no guthi kuhanike undu utari mwega. Please biceno enyagio muno na thiini wa page ya Manyare no nyende biceno na donado ni mameshite. We have like 24 shares aduma share tuone aciari ake. All right dona mwaura wa Wanjiku ni aigira na atana igira nguririkanie ati ungihura star 292 hash ugukorwo kiheo mweke wa gucagura item iria ukwenda na urarengwo gatagati ga 20 bob ginya ciringi 59. Mara Wanjiku monegere microphone ya uguo ni nyendaga kuigua kuma kuri inyue. Yes, tondu inyue ni inyue mukoragwo muhigireire uhoro wigie analysis cia politics. Yes, neure ni kurana campaign irarehio muno fiu iracacite gucaca na ni mwena wa thirikari na wa opposition na maumirira ni maragitangathirwo na kurathi uria kurathire riu ndio ni undu uriku ngienda kumenya maundu-ini macio we ni we kuringana na woni waku ta mwara wa Wanjiku ri. Yes, uhoro ucio ni urathire wega. Uhoro ucio wina miena iri wa mbere no tuge uhoro wigi the process wa mbere no tuge atiriri ni kurari na kind of intimidation tondu riria kundu ta gicagita tuge gicagi kundu matamenyerete kuona maofitha ingi borithi gutumitwo makiria maofitha 300 ni mukuyuria kai kurathi atia na hindi ona ya campaign ni uraiguaga mwena wa mung'ethaniro kiuga kwina andu a thirikari marenda gututhura ngahiha na andu a thirikari makauga kwina andu a mung'ethaniro ma gututhura ngahiha koguo ona cucu wina hau na mundu wina kuu ni araigua guoya acoka na maofitha ya borithi akona na ni mure kureragwo ni gukorwo na mbaranga ni gukorwo nayo
mundu tena megutha ri ni akuigua he reke nyambe njeherere ni ngwa gukinya so koguo mau ni mamwe ma maundu maria tungiuga tutingienda mecokere 2027 yes and violence yes ni irari kuona nginya na bara cia mwiri ni turacionire ni ndonire muthuri weho urarutitwo nguo ciothe agatigwo na thuti ya ria ciarirwo nayo ni maundu matarari mega tutangienda kuona magicokera ringi na he polling station ndaiguire ni yacinirwo ni uhoro wa igwe kundu kuratuika ni gwacinirwo na kuratuika ati mathama gwacinirwo mathama hwaine riria kwagia gatuma kaingira na ni maundu turakienda gukimenya kana ni megukorwo magithuthurio wega ni kamite ya IEBC although onako kuri na andu marauga kuhota guthio igoti-ini ri ni ndirona ta guthio igoti-ini go challenge maumirira macio well ni tugukiona mandika ne gugathio igoti-ini no kuringana na woni wakwa ta mundu kiumbe na muthomi wa mohoro ndreciria no ko gutiguthio igoti-ini megweterera 2027 all right yes ni dronire kura cia kuria mbere kiru kia mboico cia turangani uguo na he third party dronire irokire na iragika ate ungira te opposition ningira opposition yatiriri wa mbere ni hakwa njuge he undu urekikire na opposition marathoma na koro hi opposition nero ire iturwa icio ciothe ri ingigoka ku lose 2027 ni kugia na witikio ati riu ni ithue na riu ona matingi mangirakinyire handu mage kwirika kaundu marirask no riu tha ici ri ni maronire kaundu kariri na kundu guku ti kwega no muhaka riu tunyitane na aria me iguru macoke thi metikire kwaraniria na makoro me mugambo uyu umwe na guthikaniriria all right yes ucio ni Mwaura wa Jikorekania ndimurekereria athome mohoro theini wa session ya Kameme FM na gwiciria dikana cege ahota gukuoya magethie live on Kameme TV anyway rekani ni gucokereria ndera nyambe gutige gwire hore star 292 hash igira theini wa thoko chagura kirio kwenda thaa 3 na ndeka 5 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayo ka muingi. Siasa si uadui, lazima maisha yetu iendelee. Wale tulikuwa tunashindana nao nitawaaccommodate, tufanye kazi nao. Rukindo kire ingi muhoya o mundu kati andu aria ararugamite nao o mundu arari na manifesto yake ahote kunyitanira na aria magwa na community land you cannot grab ukiwa beke yako individuals kulingana na sheria ya Kenya. Na ndio nakuja na ni mabu hapa ndio muione mundu gwetwa rutwero izwe turi ahinya hako igana tungihinywo rege ntwakua tutikwenda gukua tu ni turarera tugatungana haria keno mweri 8 uma weigiririku no shaba kamite ya IEBC rorio ikageria gutabania ithurano na njira ya waragania mwaka-ini wa 2027 na muingi wa mukandwi-ini kuga ni maratanya kugunika na thitima ni session yaku ya kimerera Kameme kayo ka muingi ngikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 3 ni riũa rikihiũhia ciende athuri makigeithania ngethi cia kabongo koru na atumia makinyita njira marorete migunda na kuna ngo njitagwo Mwaura wa Wanjikũ aikari a itura ria mukandu gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga Central ni mari na mwihoko ati ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni igutiruka na njira nene wona matamberio thitima itura-ini riri maraniirie na mwandiki witu wa mohoro Richard Mugo. Aikari itura-ini riri ria mukandu-ini makoretwe magiteta kwebinde rasa kurumirira ciiko cia uhaguku wa ugitiri na kuria makoretwe makiwa indo itiganite micii-ini yao ciiko matariria ati ikoretwe ciambatirite kurumirira wagi wa thitima. Yetagwo Benjamin Kibuci na itura riri ria mukandu-ini tariu ni turiyo ng'ombe muno ona mburi ona gugakorwo kuna maundu marekika moru muno thiini wa itura. Maretwa Njĩta Kinyua kana Patrick itura riri ni twagite utiri muno ona tukiyo nginya ng'ombe tukiyo nginya nguku tani ciakwa ni ndirikana ni njieto muno na no korwo kuna thitima mwii ucio no onekane ni ciiko maugite ni igutiruka na njira nene no ni thutha wa thirikari kwambika tabarira ya utambia wa thitima
itũra-inĩ rĩrĩ kuna ũtheri ona andũ acio nĩ mekwaga kanya na magetigĩra nĩ ũndũ wa ũtheri ũcio. Gĩtagwo Mercy Wanjiru, tũrathĩnĩkaga mũno igũrũ rĩ thitima. Mũtumia ona rĩrĩa nja kuna nduma no acemanie nake eko ũru nĩ ũndũ kwĩna nduma. Ekari makiuga thitima nĩ igũkorwo ikĩnyita itemi inene he ũkũria wa itũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ ritũ nginya saruni tikoragwo na rĩaga nĩ kwaga thitima. Tuma gũtũgathiĩ Okagio kana Kutus kana Kemisa nĩ ũndũ wa wagi wa thitima. Ũguo ona thitima cioka nginya ciana citũ cikara gũkũ mĩciĩ-inĩ nĩ ciũĩ gũtuma, ingĩ nĩ ciathire koci no matingĩiga saruni to gũtirĩ thitima. Ũguo nĩ tũgũkorwo twĩ mbere mũno taikari a itũra rĩrĩ ritũ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Gacoki Gĩtarĩ akiuga nĩ egũtigĩrĩra matũra mothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ matambĩrua thitima kuona nĩ cia mũthingi wa ũkũria. 80% ya andũ makĩrĩnyaga centro nĩ manyitithanie na thitima, nĩ marabota kwĩonera na thitima. Nayo ingĩ 20% ĩtigarĩte nĩ njũĩ mheshimiwa no arasukumana nayo na tũkorwo tũgĩkinya 2027 tũkorwo tũkĩhiti 90%. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrorio kũgarũrĩra mwĩkĩre wa maũndũ hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 na matikanatabanie ithurano ta ũrĩa maratabanirie ithurano nini kiumia-inĩ gĩkĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Maseno Ngari ũrĩa ũrekinyĩtie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo hĩndĩ ya ithurano icio nini. Nĩ ngũmũhoya mũtikanagerie gwĩka ũrĩa mũrekire mbere. Thengia ona wa aikari a mbere gũthurana na gũikaria kura ciao polling stations nĩ mwarĩ na delay mũno. Nĩ irĩkire mũtirenda gũcitwara, mwendaga nduma ĩgĩe tondũ mwarĩ na kĩrĩko ũrĩa andũ megũka kũhũrwo. Noguo nĩ ũndũ twĩyoneire na maitho. Aikari ona mbere nĩ amaku tondũ kwaihũrĩte thigari, harassment, goons, maũndũ matarĩ mega oro na hanini. Gũkũrekĩkire maũndũ moru mũno na nĩ ũru mũno na andũ kũhũrwo nĩ maikirie kura. Tarĩu anake akũu nĩ mathiĩte gũikaria kura ciao macinĩirwo nginya nduthi. Ona inyuĩ thigari ũrĩa mũrekire mwĩtagwo ulinzi kwa wote, ti wega kaba kũgitĩra andũ. Roho ningĩ nĩ atũgĩrĩtie ũhotani ũrĩa ũrakinyanĩirio nĩ kĩama kĩa DCP, akiuga nĩ kĩonereria atĩ kĩama kĩu nĩ kĩhungurĩte bũrũri-inĩ wothe mwena wa Narok, oro ũndũ ũmwe na mwena wa Magarini nĩ marayũkirie ũhotani gatagatĩ-inĩ ga kũngĩ. Nĩ kuonania kĩna ngumo nene mũno na kwanja gĩakorwo regions iria ingĩ kĩama kĩrĩa kĩeragwo atĩ kĩa ũkabira at least nĩ kĩonekana gĩkĩ nĩ kĩama gĩa Kenya yothe. Na kũngĩ nakuo ithurano nini iria iratabanirio kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ iragũmĩirwo nĩ ngahĩha na woici ũrĩa ũratongoragio nĩ maobitha a borithi. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia, akiuga mwena wa mbere ya rũgongo atongoria harĩa manyitaga mũtongoria wa bũrũri mbaru nĩo maragitagĩra imaramari hamwe na maobitha a borithi kũnyamaria aikia a kura ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi. Kituo kĩrĩa candidate wa DP Karish ararĩ na support nene makĩria, marokaga makambĩrĩria haro gũgatiga gũthuranwo, magacoka magathiĩ kĩrĩa mũndũ wawe na support kĩu makageria kumĩria andũ makĩria, magacoka magathiĩ kũrĩa mũndũ gwĩtwo candidate wa opposition ararĩ na support, magathiĩ makagũra ibandĩ. Kwaracoka ningĩ kũrakinya gwakinya hwaĩ-inĩ rĩrĩa kura maronire ũrĩa irathiĩ nĩ mararehire haro ituo-inĩ iria irarĩ na support ya mũndũ witũ, na haro ĩrĩa tũronire ĩkĩrehwo mũno ĩrekagwo nĩ borithi irarĩ na plain clothes. Nĩ magacoka makarehe nguni nyingĩ mũno, magakorwo makĩruta andũ thĩinĩ wa kana agents makarutwo thĩinĩ wa irathi kana kũrĩa kũraikĩrio kura. Andũ a siasa arĩa mararĩ kuo maga take charge. Nĩ tũronaga atĩ ona kura icio irathi gũtarwo itironania wendi wa andũ a kũrĩa mbere. Nona kũrĩa ũguo nake seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ Injinia Wahome wa Matinga akanyũrũria mĩario ĩno na kuga atĩ gĩthurano kĩrarĩ gĩa thayũ na waragania na gĩkĩ kĩrarĩ kĩonereria atĩ mũingĩ ũrĩ na bata na wĩra ũrĩa mararutirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Andũ aingĩ mareciragia mũno andũ a mũng'ethanĩro nĩ marakoretwo makiuga nĩ gũgakorwo kwĩna ngũĩ, ona ngaririka nĩ marakoretwo makiuga atĩ kũrĩ maratathi magekĩrwo magacitabwo baroti-inĩ mathandũkũ-inĩ. Gĩthurano nĩ kĩrekirwo na njĩra njega, turnout irarĩ njega tondũ kũndũ kũingĩ nĩ rakĩrĩte nĩ rakuagĩrio 60%,
kuingira ari above 56% thini wa by election. That is a very very good turnout. Kule ile ikirio nyingi ni cia andu aya akuru, athuri, atimia, no mbeũ njĩthĩ ndĩna ikia kura, na ndamoria amwe nĩ marugaga mũndũ ndarĩ oya kura tondũ ndonaga bata wa gũthurana. Tũgĩthiĩ na mbere nĩtũkwenda kũmahoya, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũgarũrũku mũkwenda kũrehe, na ĩkorwo kũrĩ ũgarũrũku mũkwenda kũrehera ballot-inĩ, ndamũthaitha mũthimwoe kura nĩgetha ndagĩka ya mũico ũkahota gũthura mũndũ ũrĩa ũrenda. Ona thengia wa thirikari kuhingia maundu mothe maria kiama kia arigitani KMPDU gikoretwo gikienda makinyanĩrio, ministry ya ugima wa mwĩrĩ ndaiganĩire na ikĩro cia motungata maria arigitani maraheana kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya madagĩtarĩ nĩwe Ouma Oluga augĩte arwaru arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũmatha motungata gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana nĩo makoragwo makiamũkĩra matungata makinyanĩru tu. Wambui wa Njũgũna nĩ ũratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa UHC, ministry ya ugima wa mwĩrĩ nĩyũrĩtie kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũnyorokia sekta ĩno. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugima wa mwĩrĩ Ouma Oluga orotete ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ na kuga ona thengia wao kũhingĩrio maũndũ marĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria thirikari ĩhingie, arigitani matikoretwo makĩhingia wĩigĩrĩrĩki wao thibitarĩ iria mehokeirwo. Oluga atarĩirie gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana kĩa arwaru matiamũkagĩra motungata magacĩru megiĩ ithimi cia mĩrimũ ngũrani o hamwe na ũrigiti, thĩna ũrĩa augĩte nĩ arigitani mangĩũnina mategũtindĩkĩrĩrio. This is one of the first unions that has stood to support the Social Health Authority, knowing the value. Oluga ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa mwanya ũrĩa gũtongoria kĩama gĩkĩ gĩa KMPDU ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 onekete kwaga kũiganĩra na ũrĩa thibitarĩ imwe itarũmanagĩrĩra na arwaru arĩa mahetwo tarĩki cia kwamũkĩra motungata ma gũthĩnjwo nĩguo gũkũrana kana nĩ mamathire motungata macio thibitarĩ-inĩ ingĩ, na ningĩ nĩguo mathenya macio maheo arwaru angĩ, gũkũ akiuga ũndũ ũyũ ũcũngagĩrĩria arwaru angĩ marabatara motungata ma naihenya maheo tarĩki irĩ kũraya. We have so far sorted out all issues of health workers, including CBS. We are working very well with the unions. We've sorted issues of interns. We've sorted issues of UHC workers. And we want our healthcare workers now to go and treat patients the way they have been treated. Oho thibitarĩ nĩ ciũrĩtio kwaranagĩria na thirikari cia kaunti nĩguo ndawa iria iragũrwo rũhonge-inĩ rwa KEMSA ikaringana na mabataro ma arwaru arĩa maramatha motungata. Time to expect somebody else to understand your issues in parliament is long gone. Now is the time that we have to come out as unions to actually have a solidarity fund that will help us have labor workers or workers as part of the parliament, as part of the executive, so that we can ask them that what changed before you were elected and when you were elected. Ngĩribotera Kameme Kayũka mũingĩ Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Riboti ya Wambui wa Njũgũna nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 3 mangĩ marĩ gũkinyĩra ciehanda thaa 5. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere ũrĩa wĩhotanĩire na waruo ũrekanagia kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno, niguo mucere ũrĩa wendetwo mũno nĩ Top Moms, na rĩu ndeto njega ĩ haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ũhũrĩtwo ithanwa na njĩra nene thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe, harĩa mũhuko wa kilo 5 ũkenderio ciringi 999 only, kuma harĩ 1,450 ũkahonokia ciringi 451. Ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale, hũra thimũ ĩno 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now.
Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na Sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juu kona sawa. Tuko sai muriega na Ikuru thigũkũ ndĩgĩkinyire tene. Username Properties marakurehera plotika na username o hau uri makimwenderia buroti cia The Delight Nakuru. Buroti ni cia 50 by 100 na cash over ya 650,000 Kenya shillings. Hari aria magurite ni maramurehera title cianyu o hau muri. Ni magakorwo na road show mweri 5 Dithemba na inina tangathi mwaki tupatane crowd. Ni maragutwara kuona buroti o muthenya. Hura thimo 0725 000 222 kana wandike kiugo mugonda kuri 20321. Username Properties. Secure your family's tomorrow today. Ai, huu ni unga wa extra premium. Huyu ni athaka nani rĩu? Nĩ kamenyeri ketũgũkore. Nĩ mũtũre kũrĩa mwanawe. Niĩ njokeria mbia ciakwa. Kanta iguaga. Ũmenyerete kuonana kĩrĩa mũndũ ataratumana nĩkĩ? Ni original. Original ke? Mwangarie. Ũyũ githĩ ti ũrĩa ũrugagwo koma. Na nĩkĩo njugaga premium ti premium angĩkorwo ti extra premium. Any extra premium ĩrĩa kũbeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy gũtigĩrĩra atĩ we na family yaku mũna ũgima mwega wa mwĩrĩ na no ĩmwe tu nice extra premium na nice extra ngano iria sabati ciayo nĩ hũthũ na ciĩ cama. Kururĩra extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers moya. Siri ni nice. She nice na nice extra premium. Hihi nĩ wagĩte thayũ na toro nĩ ũndũ wa ngũkũni rĩu ndũgũthĩnĩka rĩngĩ nĩ amu kambuni ya Truvet Technosystems nĩ ĩkũreheire Pabana 40WG ndawa ĩrĩa ĩthondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu na ĩranina kaimana ngũkũni nyenje hamwe na thuya. Pabana 40WG ndĩrarakaga maitho kana ngothi na ndĩrĩ ũgwati ĩngĩkũrehera. Ĩgucagĩrĩria tũtambi tũkauma kũrĩa twĩhithĩte. Ũrabatara gramu 10 cia Pabana 40WG wĩkĩra kuma rita 1 nginya 5 cia maĩ ucoke uhuhĩrĩrie kũrĩa kwĩhithĩte ta itanda-inĩ mathandũkũ-inĩ ona thĩinĩ wa cabinets. Ĩronekana na ithimi cia kuma gramu 10 gũthiĩ na igũrũ na thogora nĩ wa mũhuko waku. Ũhoro makĩria hũra 0740 333339. Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, Mũciari. Rũciũ rwa mwana waku rwakagwo igũrũ rĩa foundation ya gĩthomo na kothi ĩrĩa ekĩte. Mwana waku ũrĩkĩtie form 4 ndũkareke ate mahinda tondũ ũguo noguo egwĩkora thiriti ya arata oru na ingĩrane na ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Mũgitĩre arĩ tene ũmũkipu busy hĩndĩ ĩno ya holiday ebundithie practical short courses ta food production, video production, plumbing, motor vehicle electrical. January 2026 intake ongoing. Tosherere, Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Horadhibo, 0707 490 390. Hey, my dear, kaya sai gaka wekirite kito ndukagĩa cama ũguo. Maya nĩ macani ma Ellen Premium Tea. Macio namo nĩ marĩkũ? Ellen Premium Tea nĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena mũcamo mwega, mũtararĩko mwega ma na makũrĩtio nĩ ũndũ waku. Maumĩte kũ? Macani maya mathondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mahĩtũkie na magetĩkĩrĩka. Monekana na ithimi cia kuma 15 grams nginya 500 grams. Mena flavors cia tangawizi, hibiscus na green tea bags. Na monekaga kũ? Ellen Premium Tea monekana na thogora mũbacĩrĩre nduka-inĩ ta Samwest Distributors, Visual Flame Wholesale Dagoretti, Fairmart Supermarket o hamwe na Mwindi Mweusi. Ũhoro makĩria hũra 0769 915 917. Ellen Premium Tea, finest in every sip. Kameme Wagwa Kameme kayo kamuigi ne wogereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka sanjamuka kwĩgangara homoka otabarĩra nĩnyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Bogwe Men thinacara nginya thaa 4 sanjamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 kwĩgangara na Gafaile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya Thinashara homoka na Man Simon na Kata Thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo kamuigi dose ya mwago leo ni 4 times stronger.
mwanange neneha ndakurumbaga ringi eriragerio guthie akarugama na ithi nake muciari onoguo agatamburukia guoko gwake akamuteithia gutembea baba ninogete igukuruma nitana guoko gwaku uteguthie ate kwihanda wega na gukinyukia ndorete na kure Thank you so much. Gukune gwa kameme kayo kwa muingi tabarira ni tabarira ya njanjo tuthiete oro wega na ithuĩ tũtigũkirita na tũtigũkuruma Ngai arĩ tũteithagia agatũnyitana guoko gwake ithuĩ mũtũrĩre-inĩ tũtigũkirita na tũtigũkuruma ithuĩ nĩ tũgwĩtwara na magũrũ maitũ asanti sana. Good morning gukune gwa kameme kayo ka muingi tabarira ni tabarira ya njanjo rĩu tũgĩkũmemerekeria imwe kwa imwe kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street rĩu tũranyitithania hamwe na Kameme TV Okimemerekerio nĩ niĩ ndagĩtarĩ wa njanjo Dr. Manyari. Good morning. kwihanda wega na gukinyukia ndorete na kure destiny. Dr. Manyari akigeithia Dr. Phoebe na ndagĩtarĩ ciothe Dr. Ngesho magoro makwa baba umekere hinya ndagĩtarĩ ciothe ciarĩra-inĩ haha na gukinyukia neno gatene gukirita All right, thank you so much. Guthiete oro wega na riu nguririkania ati mucere uria uraria thaa ici ni mucere wa Jamii Pishori Rice. Uyu mucere niguo na ngwiraga uyu ndutindaga ugithurwo uyu ukoragwo wi muthure na ni mucere wa rugwa urekanagia kamwe uyu nduri nduregete kukaranga gutwa kindu gigwitwo pilau uyu no uruge uria wetagwo wa gutukania na waru na nyama wetagwo pilau njeri ciothe na mucere ni uroneka thiini wa supermarket ya kindu gigwitwo Naivas na mucere nguririkanie ati bei ni hure ithanwa kwina kindu gigwitwo offer. Riu nduri ngene nguritie kiuria kihuthu muno kiuria na ni gukorwo riu tugika draw mucere uyu uri uhanditwo ukagethwo na ugakonyorwo na ugapakwo ugapakirwo ku ni bururi wa Kenya kana ni bururi wa India. All right, cokia kiuria kiu cegerehe namba ya WhatsApp ucokie kiuria kiu thiini wa WhatsApp namba iyo bas riu na toiga mucere ni Jamii Pishori Rice na uririkane wacokia kiuria ni gukwira haria uguthii kuoya thiini wa Naivas ire yakwi nawe. Uyu ni mucere muhituki, uyu ni mucere nie ngoretwo ngihuthira na thank you so much Jamii Pishori Rice tondu ni ukoretwo gisupporta njanjo na njira nene muno kuma ire twambiririe njanjo. God bless you so much Jamii Pishori Rice. Hau ni hega riu ri njoke thie o ringi kuria thiini wa thoko nguririkani ati soko muru wa indo ihana o thimu ino ni yaku ino thimu ni yaku undu ria ndirenda we wike ni wingire thiini wa star 292 hash star 292 hash na waingira thiini wa star 292 hash ugukorwo ukiheo indo itiganite hena thimu he shopping voucher ya 20,000 thimu ni ya Grit 20 TV ya Grit 20 riko ri haha na kindu gigwitwo twina nginya mburi ya 15,000 wenda ikorwo ikashini uguneo na kindu gigwitwo nduthi ya 150,000 Kenya shillings reda twe thimu to the last minute can save a man reda we thimu yaku uhure star 292 hash wahura star 292 reda we thimu to ya thimu ni ndigugutiga uguo uta kwa upgrade thimu ndo kwa upgrade TV kwa kiendaga atia na nigata uratini gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 59 hura star 292 hash ta imagine utinetio gifao kana ciringi 30 ngunengere thimu 10 ya ciringi 20 kana TV no ya thutha wakwa nduthi ya 50 we ukwenda ki hura star 292 hash shopping voucher ni ya ciringi 20 icio no uthire na bikabu kugira indo. All right, thank you. Tuthie mwena uri ungi ni njui ndagubanga na ni njui tutathiete oro na mbere ni kumenyithia tugwika so we mwega
Mwega. Ohoro waku? Ni mwega. Riu we bitagwo u? Bitagwo Eunice Nyambura. Eunice Nyambura twinake guku kwa njanjo na nä ngwenda Chalo no aikare ona gathimu gaka niguo tumenye maundu maigana ona getiguo Chalo witå ini all right, thank you. Twina cucu wi haha na ndenda njoe details yake tondå niä nä njå maå ndå make nä mekwagira umä te kå tareke ndenda nyandä kä rä twa rä aku wa cucu nä guo tå kä rora maå ndå rä ni tå kamenyaga cucu nä wokä te wanjä ra wä tagwo Eunice Nyambura. Eunice Nyambura. Kuma ku? Kuma Githumu. Githumu kia Murang'a. Uyu ungi twi nake tagwo atia? Alice Waithira. Alice Waithira kuma ku? Kuma Githumu no njikaraga Thika. Uyu ni mami. Gwiciria cwaraire Thika i? Mundu gwitwo Alice cwaraire ku? Nä tåroimire Thika tåroka Kibo kwa sister yakwa. Hau nä hega niguo må kuhä rä rie. Rä u rä mumä te kå ndå gå gwä two Murang'a na rä u rä må kä te nä tondå wa mwanake å gwä two atä a? Danieli Mukururi. Danieli Mukururi. Mukururi. Nä harä mbica ndatå mä irwo kuma kå rä a Mombatha ya mwanake na rä u tå tiroä rä two rä ake na rä u mami oiga atä egwä two Danieli Mukururi. Danieli Mukururi rä ngä tå mä rwo namba yake nä u niä na ndiamenyire å rä a gwathire tondå andå arä a mandå mä ire mbica ya Danieli Mukururi kuma kå rä a Mombatha ndiacokire kå menya å rä a gwathire. Cege tå harå rå kä rie mbica ä yo ya Danieli Mukururi na andå a kå rä a Mombatha ndiraririkana nä Mombatha mwona mbica ä yo må njä re harä arä tondå nyina e haha ndenda tå rute wä ra å cio hamwe na inyuä. Cege tå harå rå kä rie mbica ä yo tå harå rå kä rie mbica ä yo må ndå gwä two Cege. Mbica nä wa ä yo nä ndona nä yaharå rå kio andå a Mombatha andå aitå kå rä a guothe må rä. Mbica ä yo nä yo ya må ndå gwä two Danieli Mukururi nyina e haha kå ratuä ka athire mwena wa Mombatha kana kå orire 2019 na nyina e haha. Maitå ta rora harä a thutha å cio nä mwana wanyu? Niä ndä rona nä we. Alright. Rä u rä nä harä andå nao moigä te no wao. Rä u ndä renda tå menye mwanake å cio tondå we Mombatha rä nä wao nä wa må tumia å yå kana må ndå gwä two Alice tondå nä kä o gå kire tarora harä a thutha må ndå å cio rä må rona tarä we wanyu? Ena maå thä marä a tå rona rä ena maå thä make ona gå tuä ka andå nä mahananaga rä nä tå rona no akorwo nä we. Alright. Inyuä mwandå mä ire mbica ä yo nä ngwenda we wandå mä ire mbica ä yo nä ngwenda å ndå mä re contact ciaku nä tondå må ndå å rä a wä hau thimå-inä screen-inä ya Kameme TV kå rerekana either nä wa family ä no tiramenyeka nä atä a. Ndä renda warä rie cåcå ndä renda warä rie andå a Mombatha å mere mwana å cio wä kå u rä nä waku wanyuå rire rä December ya 2019. Alright. Ndenda wä hau rä wä te David Mukururi. Danieli. One Danieli. Niä ngå gwä ta Danieli Mukururi o harä a å rä a korwo wä Mombasa å thiä borithi kana kå rä a guothe å gå thiä å ke tondå nä ngwethete piå ndå rä te ngwethete na ndå rä te na kä eha gä a gå kuona nä nyendaga gå kuona tondå tå tirä å ndå twahä tanä tie nawe woimire må ciä kwä December 31 ndathiä kanitha kwarä Sunday niä ndamå tigire må ciä ngä thiä kanitha na ndacoka gå ka nä guo niä gwatuä kire atä rä u gå kä rara gä kä nina ndukå ithatå tå tekå muona nä guo twambä rä irie kå hå ra riboti na gå thiä borithi kå må caria na kuma hä ndä ä yo ndarä oneka. Alright. Daniel Mukururi agĩkorwo nĩ ũratũigua sister ya Daniel Mukururi taria na Danieli. Mukururi nĩ tũtũrĩte na kĩeha kĩnene mũno nĩ tũrakũhoya o kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ aciari matũrĩte na thĩna
ona mĩrĩ yao no matikoragwo marĩega biũ matũrĩte na ndawa koguo no tũhoe mũno ona mũndũ ũrĩa ũngĩmuona ũguo ahana tũmenyithio na angĩkorwo we mwene handũ arĩrĩ no twende mũno gũcokanĩrĩrwo nake tondũ nĩ tũiguaga tũrĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ kũmwaga. Alright, Daniel Mukururi haria hothe ũngĩratũigua mamu wanyu gũkũ na nĩ kũrĩa ararĩa nyina wa Daniel ndenda waigua kũgwa kũrĩo na igũrũ kũrĩo nĩ kũu kũngĩ cũcũ ndenda ũcokere ciugo ici we Ngai waheire Danieli wamuheire akorwe gĩkeno gĩkĩ na rĩu nĩ kũrĩra ndĩrarĩra tondũ ndiũĩ kũrĩa no we Ngai we nĩwe ũĩ kũrĩa mwana wakwa rĩ mwĩre ũguo no we Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa mwana ũcio arĩ mũndehere o rĩu ndĩ muoyo gĩta kĩheo gĩa thigũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen nĩ twahoya na twetĩkia githĩ tiguo cũcũ rĩu rĩ Daniel Mukururi rĩ acoke na mũciĩ githĩ tiguo ũnjĩrie nĩ wakaigana nĩ wa mũgwanja thank you so much mũndũ gwĩtwo Chalo sister ya Daniel rĩ arutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ wakĩũra Daniel ndarĩ na wĩra arutaga no mawĩra marĩa ma haha na harĩa Kibarua na kũu mwena wa Gĩthumu na Kangarĩ itũra rĩa Nduti na rĩu Kangarĩ nĩ kwaheagwo tũmawĩra haha na harĩa ndarĩ na wĩra atĩ arĩ mwandĩke. Alright aya nĩ ngwenda he mũndũ wandũmĩire na nĩ ngwenda ndeto ĩno ehunje guothe he mũndũ wandũmĩire ndũmĩrĩri ĩno na contact ciaku nĩ tũgũcienda nĩguo tũmenye mũndũ ũyũ kũrĩa arĩ please agĩkorwo Chege tũharũrũkĩrie mbica ĩyo rĩngĩ njũĩ nĩ ekuoneka. Alright, thank you. Mũndũ gwĩtwo wa Jema wa kũrĩa Olonana nĩ ndaona ndũmĩrĩri ciaku thank you Olonana Nkera kwa nĩ rehab center koragwo harĩa Gathanjĩ and they are doing a good job. Alright, thank you. Mbica ĩyo nĩ kũrĩa Mombatha mũndũ ũrĩa wandũmĩire mbica ĩyo no nyende tũmenye nĩ atĩa. Alright, aya nake mũndũ ũgwĩtwo Emily Kimani aranjĩra tũgũtũmĩre mbica okay nĩguo gũtũmĩra mbica ĩyo mũndũ gwĩtwo Emily. Alright, thank you. Cũcũ ndenda ũthiĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ twera Ngai na nĩ tũkuona mwana ũcio waku. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Githĩ nĩwĩtĩkĩtie Ngai? Rĩu wĩ na mĩaka igana? Niĩ ndĩna 75. 75 ciakĩrĩ mũirĩtu ũrĩ mũnini. Ndĩ mũnini. Githĩ tiguo? Agĩkorwo Raila arĩ na 80. Na 80. Na nĩũrona no arenda kũrũgama rĩ. We nawe nĩ rĩu nawe ingĩmuona no ngĩe na hinya. Niĩ ndĩkĩũĩ ũguo. Niĩ nĩ njũĩ maũndũ macio nĩmo magũtindĩkĩte. Haya. Niĩ ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke tondũ nĩ twera Ngai. Ũcoke rĩu wambĩrie kũrĩa. Anyita. Na ũgakoma wega nĩ twakũhoera toro. No ndĩrarĩ mũrwaru nĩkĩo ũrona hinyĩrĩrĩkĩte. Ithuĩ twagĩkũhoera Ngai ũhone. No githĩ rĩu ndũrahonire? Rĩu ndĩ mũhonu. Rĩu ũkwenda gũikara mĩaka igana? Mĩingĩ biũ. Nginya ndĩmĩhũne thĩ. Nĩ wone tũcũcũ tũcũcũ. Na tũcũcũ. Nĩ ũragĩthiĩ na ihenya gwĩka atĩa? Ndirathiĩ. Hena mawĩra wĩtĩirwo nakũu? Na ndirenda. Mũthee nake kũ? Arĩ o mũciĩ. Mũthee kuo? Mũthee nake na mĩaka igana? Ena 80 kĩndũ. Ũcio rĩu akĩrĩ athuri rĩu tũrenda rĩu mategũthiĩ magatiga atumia. Maikarage he. Maragĩthiĩ mũĩ atĩa? Matingĩ. Atĩ wĩtagwo mũtumia wa ndigwa. Kana wetagwo mũthuri wa ndigwa. Mũikare biũ. Githĩ tiguo? Nginya mũkaigania mũkarutwo thĩno nĩ ũkũrũ o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo mũgũnda-inĩ yakũra ona inyuĩ mũkarutwo thĩno nĩkĩ? Nĩ ũkũrũ.
Thank you so much. Ndenda rĩu mume. Na urenda ũthiĩ ũkometa kairĩtu ka Jesu. Githĩ tiguo? Na mũndũ akũũrio kamwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ũhoro nĩ mũratigĩire Ngai na Maninyari. Githĩ tiguo? All right. Ũngeithanirie ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Rĩu wĩ Idi. Ni ndũgĩthiĩ ũkĩgeithie pastor wanyu nĩ ũramenya ũrĩa etagwo? Maina wa Idi ĩrĩkũ? Handoti. Pastor Maina wa kanitha wa Idi ya Handoti na mwagaithio nĩ mũcirika ũmwe. Kũu no kwega ikara kuo. All right, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ Ngai tondũ Ngai. Thank you. Ngai akoragwo thĩinĩ witũ. All right, ndĩrenda kwamba gũbanga oro rĩu ndĩrenda ũhũre *292#. Rĩu ũgũcoka ũheo indo iria ciĩ haha. Niĩ ndĩrenda upgrade thimũ. Upgrade TV, upgrade riko, upgrade nduthi. Shopping voucher ya 20,000. Just imagine shopping voucher ya 20,000. Na twina mbũri ya 15,000. Nĩ tondũ wa thigũkũ mbũri ndĩrarĩ kuo. Na mbũri ĩyo rĩ, ngwĩciria ũkagũthũka ci 15. Hũra *292#. Cagũra kĩrĩa ũkwenda. Mũthuri, we mwega? Nenda ũikare haha. Microphone hiyo yatwarwo ku? No. Wĩtagwo atĩa? Tagwo Ngoima. Ngoima? Ngoima wĩ mwega? Mwega. Namba ya your sister nĩ ũrutire? Kathomena namba ya etagwo atĩa? Etagwo Peris Wangari. Namba yake? 0708. Ĩrĩkĩtie na kĩ? Mũico nĩ kĩ? 764. All right. Bas. Rĩu arakwĩrĩte ũraiyĩra kĩ gĩake? Microphone ye karaihu. Arakwĩrĩte ũraiyĩra kĩ? Thimũ. Thimũ. All right. Rĩu rĩ nĩ tũkwarĩtie nake na thimũ. Aikaraga kũ? Aikaraga Mwaro mwena wa Naikuru. We nawe ũikaraga kũ? Ndĩ cukuru Lang'ata. Ũrathomera kĩ? Computer science. We thimũ yaku tarĩ Kenya nĩ ĩrĩkũ? Yo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Samsung. Rĩu ĩno arakwĩrĩte atĩa? Aranjĩrire ndĩmũneanĩre nĩ gũthiĩ. Rĩu ĩno rĩ akĩrĩ thimũ yake. Nĩ ũkwenda tũtumũre ũmenye kana nĩ kĩndũ thĩinĩ? Kana nĩ ũretĩkia? Ndetĩkia. Rĩu yo nĩ thimũ. Ũmũtwarĩre na nĩ njũĩ nĩ arerorera Paris. Smartphone yaku nĩ ndanengera your brother. Na nĩ mona wega TV-inĩ koguo matiuga ndianeanire. Githĩ tiguo? Thank you so much. Na athiĩ na mbere na kũingĩra thoko. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrenda ũkamũigĩrĩra kĩ? Twĩna riko, twĩna TV, twĩna nduthi. Riko. Haya, thank you. God bless you. Ũthiĩ mũngeithĩrie. Nĩ ũkũgeithia mamu wanyu? Mami, so. No, okay. Kĩgeithia your sister no mwega. Wangari kũ mwena wa Moro ndakũgeithia ndakuera thimũ yaku nĩgũkinyĩra by hwaĩ-inĩ. All right. Ũthomaga atĩ thukuru ũrĩkũ? Multimedia University. Multimedia. Ũkũgũthomagĩra maũndũ maya? Haya, wĩ mwaka wa kaigana? Mwaka wa kerĩ. Mwaka wa kerĩ. Mũndũ nĩ okaga akageria mũnyaka rĩrĩa kũrehwo attachment. Nĩ ndwakĩmenya nĩkũ? Ũngĩheo attachment ũkĩũteithagie Chalo rĩ. Chalo no akũbundithia wĩra mũno. Thank you. All right, na ũthiĩ ũgeithĩria andũ a Multimedia. Njiguaga kũu nĩ mũthomaga na ngĩrĩ nĩ ciũkaga na mĩrũthi rĩmwe. All right, thank you. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo brother ya Paris na nĩ akĩmwera kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ na ndĩrenda guest ciake maitũ ũthiĩ ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa githĩ tiguo? All right, thank you. Rĩu rĩ tũthiĩte oro wega. Nĩguo we ũtuĩke wa mũtaratara ũcio ndĩrenda ũhũre *292#. Cagũra kĩrĩa we ũkwenda hau thoko-inĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ democracy. Kĩrĩa ũkwenda nĩkĩo ũkanengerwo. *292#. Ũcoke ũririkane mũcere. Tugire mũcere nĩ Jamii Pishori Rice. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Naivas o yothe ndũngĩaga mũcere wa Jamii Pishori Rice. Na rĩu ũyũ nĩ ndĩrenda Chege ũndũmĩre ũrĩa ũcokirie kĩũria correctly. Ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre agĩre Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ. No rĩu ũyũ nyambe ngũririkanie mũcere wa Jamii Pishori Rice ũyũ nyitĩte. O rĩu nĩguo ũrarĩa rĩu matukũ-inĩ maya
nĩ mũcere mwega ũndũ tindaga ũgĩthurwo ona nĩ ũrawona thĩinĩ ndũrĩ na gĩko ũyũ gũtirĩ ũndũ ũregete kũruga pilau gũkaranga ũyũ kũruga ũrĩa wĩtagwo wa gũthombocania ndũrĩ ũndũ ũregete ona ũkarange ũcoke ũrĩanĩrie na kĩndũ gĩgwĩtwo matumbĩ Jamii Pishori Rice nĩ mũcere wĩhotanĩire na rĩu koguo ũkĩingĩra Naivas oro yothe nĩ ũkuona mũcere wa Jamii Pishori Rice. Alright, thank you Chege. Nĩ ngwenda twĩre mũndũ ũrĩa ũkũiyĩra mũcere no ũnjĩre no ũkũiyĩra. Alright, aya reke hũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Maina oro rĩu nĩguo tũrĩkanie nĩguo tũthiĩ rĩu njanjo ya kũrĩkia. Aya mũndũ ũgwĩtwo Maina alright, Maina agĩcoka ngi na ihenya oya thimũ na ihenya na Maina akĩrega gũkĩoya ya gũkĩhũrĩrwo thaa ingĩ. Alright, ndĩna ageni akwa. Maina? Yes. We mwega? Ono. Rĩu ndakũhũrĩra thimũ gũkũ kwa njanjo njĩtagwo Maninyarĩ. Nĩ ũgũcoketie kĩũria ii? Ya Jamii Rice Millers Limited. Nĩ ngũcoketie. Ugire mũcere ũcio ũkũragio na gũthondekerwo kũ? Kũrĩa Mwea. Alright. Yes. Rĩu congratulations. Yes. Rĩu kiro 5 nĩ ciaku. We ũikaraga kũ? Kũrĩa Kasarani Gĩthũrai. Gĩthũrai kana Kasarani? Nĩ ta tũnyitanĩte tondũ ndĩ haha Kaosh. Okay. Rĩu rĩ githĩ area gũtikoragwo na Naivas? Kuo Gĩthũrai. Aya nĩ ũkuonio ũrĩa ũkũgĩra. Okay. Rĩu handũ ha gũtinda ũgĩũka na gũkũ rĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩre rĩu mũcere hau. Okay. Kiro cigana? 5. Ĩni nĩ ũrĩ andũ aya kana ũkũrĩa wĩ wiki? Ndingĩmaga. Alright. Thank you mũno and congratulations. Thank you. Aya rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ ndĩrenda nyambe neane mũrigo wĩ haha wa mbere nyambe neane TV njoke ningĩ hũrĩre mũndũ wa thimũ nĩguo tũrĩkanie nĩguo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Samuel ndwoyange thimũ. Samuel oyange thimũ ngwĩrĩre TV yaku kũrĩa ũkamĩgĩra. Alright, mamu wanjĩra wĩtagwo Grace wa Njohi. Grace wa Njohi kuma kũ? Rũthĩkĩte. Kuma hello. We mwega? Mwega mũno. Ũyũ nĩ Maninyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ wĩtagwo atĩa? Ũyũ nĩ Maninyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ kuma kwa njanjo. Tagwo Samuel Karanja. Samuel Karanja wĩ kũ? Thĩka kũ? Thĩka taũni. Alright, rĩu rĩ nĩ ũkũingĩrĩte soko murwa? Maita maigana ũna. Star 292 hash. Yes. Aya ũgũcagũrĩte kĩ? Rĩa mũico? Ũcagũrĩte TV. Watinio mbia cigana rĩa mũico? Ũtinirio mbia cigana rĩa mũico? 59. 59. Rĩu rĩ we rĩu ũgakĩiyĩra TV ĩyo kwendaga mũthenya wa Saturday. Aya. Ĩni. Nĩ yakwa. Ĩni, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? No ndĩ ndereba. Wa kĩ? Wa kĩrori. Tũkamenyana mũno makĩria nĩ ũgoka. Aya, congratulations. Thank you. Chonjo. Thank you. Aya, rĩu ũcio ena kĩndũ gĩgwĩtwo TV nĩ akaiyĩra njĩra atwarithagia kĩrori rĩu na ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Faith nĩ akũgeithĩtie baba wawe kũrĩa Gacoco na Kĩfrĩcia agageithia sister yake Mary Ann na family Kiambugi Agrovet. Thank you. Rĩu rĩ mam tũrarĩ o nawe oro haha. Twarĩ nawe. We umĩte Rũthĩgĩte? Wokĩte na tũkĩaria wana thĩna mũingĩ mũno wa gũthumbũraga hakiri. Wa mwana ũyũ. Rĩu wokĩte
gwetha mwana warĩ arĩ Ari Saudi Arabia. Saudi Arabia. Athiĩte rĩ? Athiĩte mweri wa ĩrĩ. Mweri wa ĩrĩ. O gwetha tu mĩaramano. Nĩguo ethere twana twake. Ethere twana twake. Rĩu gwathire atĩa? Rĩu gwathiĩ ni ndaikarĩte hau hwaĩ-inĩ ngĩigua ndahũrĩrwo thimũ ngĩrwo mũirĩtu nĩ arwarire na rĩu tũmenye ũrĩa egũka na gũkũ. Rĩu nĩguo ndahũrire agent thimũ ngĩmoria mwana arĩa arwarĩte atĩa, akĩnjĩra mwana waku nĩ mũũru mũno ona agwĩte airport. Rĩu mũmenye mwethe mbeca nĩgetha agĩrwo. Ngĩmenya niĩ tondũ ndirĩ na mbia rĩ niĩ ngwamba gũikara ũguo. Rĩu ndahurũkire ngĩhurũka ngĩkũhũrĩra thimũ ũkĩnjĩra njũke. Rĩu hĩndĩ atwaririe nawe rĩ nĩmacokire makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra nĩndĩrehirie mũno nĩ kũmathitanga kwa on air. Kinya mũhĩndĩ ũcio akĩandĩka message na voice call akiuga nĩndĩramathũkĩria wĩra wao. Ona tũtakiugire nĩ kĩrĩa nĩ agent ũrĩkũ. No rĩ nĩmakĩranire arĩa makĩtwarĩte ũyũ nĩmagũcia nĩmamũhũrĩire thimũ. Rĩu ithe tiuga makĩnjĩrire rĩu nĩndathũkia wĩra wao rĩu matigũcurĩka nani. Nĩguo macokire magĩkira makĩhũra makĩnjĩra tũma mbeca cia ndege nĩgetha tũmũrehe. Ngĩmũria mbeca cigana makĩnjĩra ngiri 71. Rĩu niĩ ngĩmenya mbeca icio niĩ ndingĩona ona ndirĩ kũndũ ingĩciona. Makĩnjĩra nĩmakĩnina ũhoro. Rĩu tondũ nĩmakĩnyitire riboti ndakĩrĩ gũkũ makĩnina ũhoro ũcio makĩnjĩra tũma mbia rũciũ. Atĩ na waga gũtũma mwana waku ngamũgĩra kĩ? Makĩnjĩra mwana wakwa okorwo ndigũtũma mbia ngamũgũrĩra kĩimba na ngaruta milioni 3. Rĩu nĩguo niĩ ndakĩmakire manyarĩ. Rĩu makĩnjĩra magĩcoka makiuga tũma mbia na ihenya niĩ ngĩmenya ndirĩ kĩndũ. Itua rĩu ndakĩaria na atumia hau aitũra ngĩmera rĩu ũrĩa gwakĩhana magĩcanga hau na ndĩna thirĩ mũnene mũno wao na ta Thursday nĩmokĩte kũiyĩra mbia icio ciao. Atumia? Ona ngĩtũmĩrwo gaka. Nĩ gũkomba? Nĩ gũkomba ndakombire. Alafu rĩu magĩcoka ona maũndũ mau thĩinĩ wa maũndũ mau mothe okorwo nĩrenda kũmenya ũhoro wa andũ aya handũ ha mandĩke mwana wakwa nyina no mandĩkĩte agent nĩyo nyina. Ĩragwo to the kin. Ĩyo nĩyo atĩ o nĩyo mamu wa mwana ũyũ. Next of kin. Nĩyo mamu wa mwana ũyũ. Rĩu mwana ona athiĩte gwetha mĩaramano agĩthũkũmire twana twake rĩ. Rĩu wathire nĩguo ndagĩthire airport ngĩkĩmũgĩra twakĩmanengera mbeca icio twagĩcanga na atumia nyũmba 10 hau ũguo metagwo wa Kamau. Rĩu tiyo ndakĩmũgĩrire kũmũgĩra rĩ ndarĩ ona passport ndioyokire atĩa ndarĩ ona nguo ndarĩ kĩndũ arĩ na t-shirt nguo iria mekĩraga cia Saudi Arabia thuti icio no ciarĩ nacio ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ nakĩo ona kĩna mbeca nĩmakĩmũtunyire ciothe ndarĩ kĩndũ arĩ. Hĩndĩ ĩyo warutaga wĩra nĩ arĩhagwo? Arĩhĩtwo niĩ mbeca njega ndacionire mĩeri 3 ici ingĩ hatirĩ. Etagwo Tabitha. Tabitha? We mwega? Ũhoro waku? Mwega. Microphone yaku ĩ haraihu. Rĩu rĩ we nĩwe twacugurikagĩra na mamu wanyu rĩu agĩũkĩte gũgetha mwana wake tũgĩcoka tũkĩigua rĩu wĩ kũrĩa Saudi Arabia na gũnehe kũndũ ũtaroneka wĩ kũndũ anga thibitarĩ anga andũ nĩkĩ gwathire? Niĩ ndiamenyire ũrĩa mandwarire Saudi kĩrĩa airport tondũ airport ndakorire ngomete. Rĩu ndiamenyire nginya ngĩtwarwo police station tondũ nĩnderigĩtwo tondũ mwarabu wakwa atũraga ahingagĩra nyũmba. Kwĩ mũthenya agorire ngĩthambia nyũmba akĩoya thani ndikĩũĩ kana nĩ andũ ao mamũrakarĩtie akĩoya thani ya mũcere akĩngũtha nayo. Rĩu nĩangũthire mũtwe wakwa no arĩ na thĩna mũno. Rĩu ndiamenyire ũrĩa acokire akĩnjikĩria nguo nja ndekorire airport. Rĩu rĩ mũcara nĩ warĩhangĩtwo? Ndarĩhirwo mĩeri 3. Naguo ũcio ũngĩ? Ĩwe ĩngĩ nĩ andunyire thimũ na nginya ndiokire na thimũ tondũ nĩ andunyire thimũ. Rĩu mũcara ndandĩhire mĩeri ĩyo ĩngĩ. Alright, ndanaigua ng'ano ta ici na ningĩ ndanaigua angĩ mathiĩte magathiĩ magatũngana na andĩki a wĩra andũ wega magatiritwo wega. Rĩu nĩ mũndũ nĩagĩthiaga agĩcemania rĩu no ũyũ mũũru. Rĩu ũyũ akĩonetio mwaki. Rĩu nyina akĩrĩ haha finally nĩ aragĩcokire. Na gũratuĩka rĩu wekĩrĩtwo atĩ mbara wanarumio.
ndanarumia tondu riria ndathire airport ndekorire police station ndio njohetwo mabango moko na maguru riu kuu nikuo ndaturaga nginya riu riria mahurirwo thimu niguo njuke riu tondu ni mandunyite kila kindu giakwa ona ndiamenyire uria ndakiririe airport niguo njuke na guku tondu passport indo ciothe ni mandunyire no bagi tu manengerire theri ona nguo ni mandunyire ciothe maratathi maria athire namo no mo meho maratathi matheri hatiri ona kina nguo ici mekiraga cia ici thuti cia wira icio no cia riu mwana waku aturacemania nake mundu muhure muno ona ndirambire kumutwara thibitari ndamutwarire na ndawarani riu ni undu wa mutwari thibitari ni undu wa mutwe na guku moko ma marari mohe moko ma ndarahota gundu kwaca kuria gwa saidire all right kuhuru riu no tuge ati uyu ni uhotani munene muno tabarira ya njanjo muiritu uyu ni twagiranirie nake akirehwo twagiko ni akirwarire na agitwarwo ningi ahurwo handu ha gutwarwo thibitari ningi atwarwo cero anyway ithuĩ twĩ haha gukorwo tuki make sure ati mwana ta uyu ni acokorwo wega salama au no ko tugicokerie ngai ngatho mundu gwitwo Grace tondu kuri mokaga mari aku ni angi haria riu araroretwo ni kuragwo aroraga ku na mutumia wa gicokerie ni magicanganire 360 64 niguo akirehwo igiuga aria mararuta wira ucio na wina mwega wa gwethera andu wira no njuge gukagia na kamutaratara kega gukagia na unyitaniri mwega kuria mundu athie na no ndihoe agents magakoragwo mena unyitaniri mwega na proper communication ya uyu kuria athie wira ri mukaiga record mukamenya uria kihana tondu ringi mundu angithie na kuria kirorire na kuria daga tutigaga gucoka riu ningi kuigua case ta icio ati mundu ni atwarirwo nako ningi no gukira ningi nao aria magithie wira nako nao magagithie uka maintain o tabia njega gutigagituke riu ningi wakihurwo twiragwo ati uhurirwo gitumi gitari kiega no uyu muiritu uyu turari uhoro wake uyu ndanahuri uyu ni gucemania na mundu mwaganu mundu muru boss muru urona ni ngombo areheirwo amiteremia mihurure kwenda kimiohaga na muiritu kuringana na ndiraigua kiongo giake ni kirahuritwo ni ahuragwo na ki ahuragwo na ki mutwe ahuraga na kila kindu kiria giothe anginyita cuma rugio ona mwana ni ahuraga bado mahuraga nginya na mwana wake anyway na tukakiuga ati thina niguo tumaga mundu to ime guku tonona ena twana nyori na wena twana taigana tuya twana twakitwiri ena twana twiri turia thire gucariria no riu akinya na kuria gugathuka ni ndu ngwenda kuga wathi waho na wega ri tumenye riria tuguka riu twethe mundu ngikohe kawira niguo ndetiguo athi waho na warikia dawa twethe nitomerutire wira niguo no ndurutire no ndirutire wararia vi kuraihu na riu mame kunengerire microphone neyo riu egagu ngai angeteithia nitomerutire wira no ndirutire ndirenda oro hau ri uri o hau wire mundu ngikorwo na kawira gake we gutire wira ungithura ni ukuruta wira tamere nie ingihoya mundu wina wira andeithiriri kawira tondu ndirathiete guthukumira ciana ciakwa no kuu ndirathire ndirakorire mundu muru no ingihoya uria mundu wa wendi mwega andeithiriri na kawira ona atire wira njagurite ona umwe angihe wira no ngene niguo hote kurera twana turia twakwa na Ngai no amurathime niguo na riu kameme na Media Max ungiuga ati uhoro wa tondu ne irateithiririe nginya hindi io uracokire ugiuka ingiuga Ngai amirathime na miongerere niguo na kuragituika no gwa kiaririo uru uhoro wigie nie na nie nginya rimwe numagirwo nione maundu nione ndimui niona ndamahurira thimu manjirie ni ndamathukiri wira wao ndenda kambuni yawe hingo no haka twagwetire kambuni asa matikitikia gutinda magitutindika atutike gwetete o ndamahurira makaria kuya makanjira hurire maninyari andehere mwana
riu nona riu Ngai akurathime maninyari tondu wa wira ucio mwega muno urutite ni arutire wira mwega muno tondu tiga niwe maretigirire matingirandeheire mwana ucio niguo riu nake ne Ngai uri ukoragwo tuheta wira uyu na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe giceceni ta giki tukiheo tukirwo ithui tuteithie Wanjiku niguo uguo niguo eyo niyo assignment ira ndaheirwo giving hope to Wanjiku na kumuteithia eyo niguo tukoragwo tuhetwo o mundu othe koragwo akiroka guku gwa kameme kayo ka muingi tukoiga kameme Ngai arokimituria riu ri ndenda athie aigwa wega ri nie ni njui ndahota kuona ti ndahota ni njui Ngai ni aguteithia ni tukuona mundu ungihe mwana uyu witu wira we ona tuthikiriria iko wina kawira ungiona kana mundu ungithia amuigire ona okoro ni kaundu angiendio no okoro kwendia green grocer agiruta we no erutire we no wendia thoko we ni ndidendia wendagiria ku ndendagiria hau mucii na gatuka Ngai githe twaguteithie no andeithie tareka wahona ri ugoka ona sawa riu dawa ni anyuite ni mwega ndire mauru de ici we ora tuthikiriria hau ri agikorwo wina kawira ungihe muiritu uyu no tukena muno na agikorwo hena undu ungienda kumuteithia jariria agikorwo no wende kumusupport na gabiacara riu no ujaririe no ni gwenda kumurehe hindi wengeri hatari riu na ihenya niguo riu hindi ahonete undu ateingirwo riu ni guthie athie koguo uthie wiki ino engiri tubangane kana ni uguka githete guo all right wera tuthikiririe na hari uratwirorera eno tabarira ya njanjo na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu andu taya ni uiguaga mathi mahithonio na kou agathia koragwo kundu kuria raikitio ono gukua ngirakuire tugacoka gwitirwo mundu ekeimba tugacokeria Ngai ngatho na inyue athikiriria njanjo na athikiriria kameme inyue ni inyue mwathutuire uguo ati twagweta mugambo ugetigirwo andu makarehwo all right riu we uririkana naguo kwina indo nie ndina thimu ndina TV ndina riko ndina nduthi ndina ndu oya thimu yaku tondu riu kira tutigitie kuneana tutigitie TV tutigitie riko tutigitie nduthi tutigitie shopping voucher ya 20,000 na borime ya 15,000 toya na thimu ni twaneana ndahura thimu ya mundu ucio wana kuria mwiki ya Kasarani hura star 292 oya thimu hura star 292 hash cagura kiria ukwenda thiini wa indo icio ndakwira ucokere weri ugutinio gatagati ga 20 ginya 59 thank you neure ithuĩ nĩ twakinyia hau mam riu ni manyari no ngatho ngicokia muno ni tondu wa wira ucio mwega undutire na kameme iture niguo riu ri tutingitiganiria Wanjiku tondu ni aya ni aitu riu kwena nginya ngimekuria racia riu dio ni ata ugacoka guthie no Ngai no agututeithia niguo na aciari acio meku mucii matoe kuria mwana wa wathire ni ngwenda wandikirwo message mundu wanyu muretha kana ringi uretha aciari aku waciarirwo kundu waciarirwo ugicoka ukiigua ugitigwo no ni we aciari ni we ritwa ria muciari waku kana ndui nyandikira thiini wa Facebook Manyari Original Fan Page kana agikorwo he mundu wanyu urire thie thiini wa Facebook Manyari Original Fan Page awonyandikira hau nie ni ngukorwo gikurutira wira ucio free of charge. God bless you. Tucemanie muthenya wa Saturday tondu ni thaa 4 na ndagika